Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri ngwehoka wi thayo ona ithuĩ twĩ thayo gũkũ studio citũ cia Castro Media. Ngũcokerie ngatho nĩwe ũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ, na niĩ ngakũhoya na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ra subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, na taguo ũrakĩona mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na Prophet Maina wa OTC. Nĩtũmwĩtĩte o rĩngĩ na ihinda rĩrĩ ngwĩciria maũndũ marĩa tũmwĩtĩte nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno marĩa akoragwo akĩaria kuma rĩrĩa ambirie kũheana ndũmĩrĩri, kuma rĩrĩa twambirie gwĩkaga show ici. He maũndũ maingĩ mũno mũtungatĩri aragia na maũndũ maingĩ magakĩhanĩka tũgakĩona, na nĩtũmwĩtaga gũkũ rĩrĩa marahanĩka nĩgetha tũkorwo tũkĩaragia. Ta rĩu ũhoro waigie president, the fourth president wa bũrũri wa Kenya, Mr. Muigai, Uhuru Muigai Kenyatta, nĩamwarĩirie mũno na nĩamwarĩirie mũno show-inĩ ici citũ. Angĩkorwo, na nĩkĩo ngwĩraga, angĩkorwo ndũrĩ ũrerorera show cia hau thutha, ũcoke na hau thutha, he show nyingĩ mũno twĩkĩte. Rĩu ngwĩciria niĩ na Prophet rĩu tũrorete mĩaka 2 kuma rĩrĩa twambirie gũikara thĩ haha tũkamũrehera show, na show-inĩ ici nĩakoretwo akĩarĩria Uhuru, nĩakoretwo akĩarĩria mũndũ gwĩtwo Gachagua na nginya atongoria yangĩ, nginya president. Mũthenya wa thikũ ta 2 ũguo hĩtũku kana 3 nĩtũrakĩonire Uhuru Muigai wa Kenyatta makĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Gachagua, makenanĩire mũno na andũ maragĩkena mũno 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 makĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na andũ marambĩrĩria kũrehe reactions nyingĩ ingĩ njega mũno mũno mũno, especially andũ a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ magakenerera na njĩra nene mũno. Na Prophet nĩarĩirie Uhuru na akĩmwĩra akorwo akĩrekera mũndũ gwĩtwo Gachagua, tondũ nĩkaumĩrĩire maũndũ maingĩ mũno rĩrĩa Gachagua arĩ deputy president, gũgĩtuĩka nginya no mũririkane nginya mbũri iria ciaiyagwo kũrĩa Northlands na maũndũ maingĩ mũno magĩkĩhanĩka, na Gachagua o nenda-inĩ agĩkĩrũgama akiuga nĩmahĩtĩirie mũndũ gwĩtwo Uhuru akĩhoya mũhera, no nĩtũkĩonete nginya makĩrĩ hamwe, na kũragĩtuĩka atĩ rĩu kĩrĩma nĩkĩnyitanĩte na rĩkĩrenda kwaria mũgambo ũmwe. Macio nĩmo macio nĩmo mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ndaya twambe tũmũnyite ũgeni atwĩre akoretwo ahana atĩa. Karibu sana mũtungatĩri. Thengiũ mũno, ndamũgeithia na ngeithi cia andũ a Mwathani. Niĩ njĩtagwo Prophet Maina OTC, na ngoro yakwa nĩ njega na ina thayũ, na nĩngenete mũno nĩ inyuĩ, na ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ andũ arĩa makoretwo manduĩte mũthĩnjĩri Ngai wao, arĩa hoyaga nao, monete Ngai, nĩmwĩraga maũndũ macio muonaga magĩkĩka, mũkahũrĩra nginya thimũ angĩ makĩrĩraga nĩ gĩkeno. Ti niĩ njĩkaga, niĩ ndĩ mũndũ tawe, nĩ Ngai wetĩkĩrire kũhũthĩra akĩnjagũra gatagatĩ ga bamĩrĩ itũ na kũrĩ andũ aingĩ, nĩgetha ndĩmũrutĩre wĩra wake, nyũmagĩrĩria arĩa mena hinya na arĩa matarĩ na hinya. Na nĩkĩo tũhoyagĩra mũndũ wothe ũtarĩ na hinya, majaji, mandagĩtarĩ, atongoria othe, ti atĩ matiũkaga, nĩmokaga no rĩu tũtingĩkĩmagweta haha. Ona arĩa me thirikari-inĩ na arĩa matarĩ thirikari-inĩ othe no makĩnjũragia mũnene, Prophet, ndĩrenda ũhoere. Na mahoya ti ũru, mũndũ wothe wenda mahoya nĩ kuga nĩenda Ngai. Koguo njuge ona inyuĩ maũndũ marĩa mothe mwĩnamo noguo tũkoretwo tũkĩhoya Ngai ekũmwĩkĩra maũndũ manene mũno, tondũ niĩ Ngai anjehire na gĩtũmi gĩake na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na gacokia ngatho nĩ tondũ andũ arĩa makoretwo magĩtũcerera kanitha-inĩ, nĩngenete mũno inyuĩ mũranjoini kanitha, ngacokeria Ngai ngatho mũno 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 mũno, mũnjoinĩte kanitha na rĩti nene mũno, na ngakiuga nĩ wega. Ona kanitha ũrambona gĩ ndĩrakwĩrire haha, Ngai aranjĩrire na ũhoro ũcio ndĩracokereirwo rĩrĩa ndĩrarĩ kĩrĩma, atĩ kwĩna andũ 1,700 Ngai aharĩrĩirie, na angĩ nĩ atongu, na angĩ nĩ andũ mena rĩtwa mũno, na angĩ nĩ ahihi, tũkuga atĩa, nĩ andũ marĩ othĩ kĩmũtũrĩre, no Ngai nĩekũmarathimĩra kũu. Ona acio mena hinya mũnene kwĩ kĩndũ matarĩ, na Ngai araiga gĩ kĩgongona-inĩ. Koguo thĩinĩ wa andũ acio Ngai nĩaharĩrĩirie kũmarehe kanitha wa born again. Nĩmaharĩrĩirie. Koguo rĩu we nĩ wĩthukie, wĩthime, ũmenye nĩguo niĩ ndĩ wahoi kana ndirĩ waho, tondũ aingĩ nĩmorũrĩte mũno na makorana na irathimo. Angĩ magatiga gũthiĩ kanitha nĩ tondũ nĩmathiĩte kanitha mũno makahoya mũno matirona Ngai. Rĩu gũkũ Ngai araiga nĩamũharĩrĩirie. Koguo andũ rĩu tiga arĩa mekuo, andũ 1,700 me njĩra magĩũka, nĩgetha maturanĩre na arĩa mekuo, tondũ acio manjoinĩte kanitha nĩ andũ mekũrathimwo mũno. Na mũndũ wothe ũtũteithagĩrĩria gwaka kĩgongona kĩu, kana nĩ ihinda ta rĩrĩ tũraka rũthingo, ihinda rĩrĩ twĩna maũndũ maingĩ, Ngai nĩegũkũrathima mũno. Na ti niĩ ndathimanaga, niĩ ngwĩraga mũgambo wa Ngai ũrĩa Ngai anjarĩria. Koguo kĩrĩ karibu mũno
nigetha tugitwarane na nindaigua mundu wa Ngai ni aria maundu maingi na mega na mau kuga ati ni moto kwaririria ri ngathiti ni ciaragiriria maundu maria maringitie kuhituka ni njaragia maundu matekikite ona maria magoka tondu maundu mau waria ni maria kinya betwa nariria haha no iri mo kiaragia ta gatonye gatonye maragia maundu maria mahitukite na akabau akangethe ona tondu mathomaga undu urekikire ira wikikire utuku no ona no ni Ngai aheaga maundu maria magekika uguo agweta ngakena muno ni tondu wa mundu gwitwo Deputy President Rigathi wa Gachagua ni tondu ona riria ndakiheanaga ndumiriri ona hindi iria thirikari-ini ndamurire uhoro ucio ona ndaikarire muno tondu ndamurire ethe muthuri ucio gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta maranirie hakiri maundu maria ndakimwirire maria itangitinda ngikiaria haha tondu macio ti mahaha na ningukena muno tondu Rigathi wa Gachagua ni aiguire mugambo wa Ngai na agika na agicoka agithie muingi-ini na akihoya muhera mundu rahoya muhera ni kuga ni ndetikira mahitia makwa koguo ri kinya maria atekite ri kuonekanaga tari we ri akiuga ni ndetikira gukua murigo kwa andu akirima tondu ndamatongoretie na ni ndakuhoya undekere kwa niaba ya andu akirima na mehia makwa mothe uike atia undekere nigetha tuhote gutwarithania na ngatia muthuri ucio muno tondu ni aririo horo ucio na ikio ndakwirire ndugo na Uhuru agia kumurekera mundu ucio ni aritie na akahoya muhera kwi Ngai na akahoya muhera kwi family iria na Uhuru akumurekera ru mundu ucio ru Ngai ni amutheretie tondu Ngai ndagikune fifa atambite gukorwo ari thiinde waku koguo nikio igire maundu macio na njuge ni ndirakenire muno na ni ukona kinya kuma ria twekire mahoya ma kuria Nyeri Rigathi ni agire na fifa emwe nene muno tondu Ngai ni agite athiuruke na mahoya muno ko ni mathatire ri no twamakirio hanini andu magikati ndiura gwathire ni nguga mahoya macio ni marutire wira munene muno na Ngai arathime muthuri ucio ni tumwendete njokerie Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho former president ni tondu onake we ni aigire ndakoretwo na uru na mundu na ngoro yake ndakuanitie maundu ndari na gwa gutwara mauru na riria turamuonire me mathiko-ini kuria Kirinyaga araria ciugo njega muno na ciugo cia bata na ngwire atiriri Uhuru Muigai wa Kenyatta ngwira ni muthamaki na agikwira aumira muingi-ini aria aragia andu makona tari we president wambe umenye Uhuru kurora andu uguo mwena na mwena uyu andu ni gutheka mathekaga Uhuru agitheka andu othe matheka kiwanja kigima na ndaritie tondu thiine wake kwina uthamaki na ngwire undu ungi ugikona mundu wothe wina nderu haha haha thita ici wenjete na guku gatigia haha na ni ngwenda andu mamenye nona mundu wothe tuteru haha na tungitukoragwo haha uguo andu acio makoragwo me mbeu ya Ngai nona na ngimatie yoi acio ni andu a mwito wa Ngai koguo nona tuteru tutu Uhuru akoragwo natuo na ona Uhuru ni muthamaki kinya gukua gwake eguture muthamaki na ariaragia kinya uthamaki ungi ugoka nongi Uhuru akaragia andu magakena muno na riria wona mundu ena tuteru tu aingi matimenyaga na angi wonaga matina nderu uguo kaundu fani uguo tari Rigathi wa Gachagua ici ni atigitie kwimenya ici ario konene ario maundu-ini ma wana-ini ndari aroka ario nona na Rigathi uria haha korwo hahana andu acio makoragwo me mbeu ya Ngai no andu matimenya ono ngikona mutungatiri wothe wina tuteru haha na ndai na nderu guku ndirakiuga aya ngimati na Ngai makoragwo na Ngai no aya monanagia ni andu amure no matire memenya kire gikoragwo thiine wao nikio ukoraga ungi athire ciama ungi wataidai tondu ndaremenya no angiamba kumenya kire gi thiine wake ni mundu ungithie kunene no wakora angi ni makwirire anga tukihoya turore Kirinyaga riu ngori atiriri mundu wi America ekurora Kirinyaga Ngai ri akoragwo handu ho
na guti handu tangihoera Ngai eke atia aigue although athuri aria ni nyitaga uria maugaga no andu matitaukaga wega ni Ngai wa Kirinyaga ni Kirimanyaga Kirimanyaga manyaga maingi yani ugemu ni Kirimanyaga no riu kiria andu moragira ri maugaga ni Ngai wa Kirinyaga nona Ngai no handu hothe nona koguo ni wega wagikora ngini akurinu matiremenya ngimena guku matiremenya na ngime thoko na matiagirwo gukorwo makiruta wira thoko angene kuwa andu acio makoragwo membeo ya Ngai na andu acio maciaragwo na njata ya Ngai na nikio ndakwira mundu gwitwo Uhuru na mundu gwitwo Rigathi ni njata cia Ngai na hakiri na andu aingi muno me hau uguo na andu ta Ndindi Nyoro ona Kimani Ichung'wa no mbeo ya Ngai ni haria riri orago o hanini muno ni mbeo ya Ngai koguo njuge atiriri undu ucio marekire ni mwega wa kurekanira muno na ciugo icio Uhuru araririe no kiu no kio ni ndahoyaga ona ndahoyaga Ngai muthamaki witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ndakae guthi mwena uria tondu mwena uria niguo angiathirira na to guthira yani Ngai akorwo muikitie kundu kunene muno na kira uthamaki uria wi thiini wake Ngai aukure na nikio igwa ndakwira muthenya umwe wa mithenya uthamaki ni ugacoka kwa baria ya Uhuru na ni ugacoka no uguo ndindaga ngira andu ni ugacoka na Ngai uteithie tugakorwo twi muoyo oigwa koguo nie ni njui maundu manene me njira maria megwikika riu ri ndikiri na uru na ni ngwenda umuthi njire eroreri aitu atiriri ngwiciria ndacokia uria ngwendaga ni ngwenda kwira mwiroreri witu atiriri umuthi video no ni ngwenda woe karamu na karatathi wandike na ndukehere itathirite tondu kwina maundu ndirenda kwaria na ni maritu muno na ni mahuthu muno kuringana na uria gutauko na andu matikoe bururi tari wa muthamaki ndakoe bururi tari wake na mwena opposition ona wagia na fifari matikoe bururi tari wao tondu maundu maria marituhagira muthamaki ona mwena opposition ugigoka ona guo no ugatungana na maundu mariku macio na nikio gwenda mwiroreri athikiririe maundu maya na andike tumenye bata wa muthamaki mwega na muthamaki muru muthamaki muru ekaga atia muthamaki mwega agirirwo ni gwika atia nona na maundu macio mothe ri ni njui ni megututwara wega nigetha kinya riria urarumana ri utanamba kurumana ri ndugakorwo na ni gutuma uratuma tute ukiuga ni guteithia urateithia tondu andu meiraga ati hindi iria murarumana ati niguo ugiaga na biba tondu andu ni marakwenda no urumane na Ngai akorwo ndari mwena ucio koguo ni ngwenda o mundu wothe na mutongoria wothe wa opposition na mutongoria wothe wi thirikari-ini ona thirikari itu na majaji na madagitari ni ngwenda mathikiririe ciugo iriku ciugo ici twakinya hau kwariria amba unjuri uria urenda nigetha ndienda mundu we athiore mitambo na hanini na mucoke mwandike hau comment utwire wanyita atia wataukwo atia utari na bitterness cia kiundu kiu andu makoragwo nakio no ugiuke ningi comment hau na maundu maku riu ndirenda tugere njira-ini ya Ngai tuone muthamaki ukane wa Ngai kana ti wa Ngai sawa kabisa tukumenya coge tumenye aria mari ku mari ya Ngai kana matiari Ngai uri uroka ri aria me opposition marenda uthamaki magoka mari ya Ngai kana matari ya Ngai nigetha athamaki na atongoria mamenye kiria gitumaga uthamaki uture na kiria gitumaga uthamaki uture wihandite na kiria ningi gitumaga uthamaki uthire muthamaki akorano na andu aki haya o turio hau ri tucoke tu haha Uhuru na Gachagua thutha wao kuonekana hena atongoria aingi muno maronekanire taringi ta macenjetie murugamo ukona riu ni mambiriria ku embrace ohoro wa agikuyu manyitane thutha wa Uhuru kwaria na kwira andu mabatie kunyitana na turona statistics cikionania ati thaa ici kuringana na IEBC uria matanyite andu a Central mangioya kura ciao
no tukinyia around kura milioni 7 andu a Central peke yake riu gagituika Central ni gukorwo kana Mount Kenya ni gukorwo ikidecide mundu uria ugatuika president na nikio rakiona nginya atongoria yangi magigicokerera mwena hihi riu thaa ici Gikuyu kuringana na uria Uhuru araririe we urona Gikuyu ni tunyitanite kana tutigetie na Uhuru araririe ta muthamaki na Rigathi araria o ta muthamaki no ni ngwenda kwira andu aitu bado tutinyitanite ni undu wa uguo na ni hau ni tuguka ni tondu ni ndakwirire atiriri kiria gigatuma tunyitane taru nona korwo thamaki nduri na korwo thamaki ndurahinyiriria andu matingiendete Uhuru magiraiga Uhuru ni atuhinyagiriria niki kiratuma mende Uhuru tondu maundu maria Uhuru aigireiro aya riu ni gwika riu tiga maria Uhuru aigagiriro aya ni gwika direct kutekeleza nona kindu kironeka kuguo ri undu ucio nduiganite tunyitane na ni ndirauga atiriri no horo cio ni ndwaritie kuma kindu 2023 ndwaritie muno ona ni ngumenya ni kuririkana ona ko ndiaritie guku ni ndaritie kwa mundu mumurata witu witagwo Sami Gitonga na ku thutha muno tutano ya thirikari ino ria nderaga andu thirikari nika iria roka nikarituhia ni gukarituha muno kiria gigatuma Mugikuyu anyitane ni kuhinyiririo tondu ithui tutire ngoro ya kwendana ithui ene nona no ngihinyiririo na ni hinyiririo na tumenye uria uratuhinyiriria ni uria ni tugwitikira kunyitana kuguo Ngai uria augire ri tondu turigete kugera njira ya Ngai ri na Ngai ni arenda tunyitane ri tondu andu ni kunoga manogete ni muthamaki Mugikuyu no Ngai ndaranoga ni muthamaki Mugikuyu Ngai egwika atia nigetha acokie muthamaki Mugikuyu ni tuhinyiririo ni uria wikuo nigetha we uramwenda ona we akuhinyiririe umumene nigetha tutuike kindu giki kuguo nangi tutikunyitana ni tondu wa kwendana aca tukunyitana ni tondu wa thina uria utukorete na kuhinyiririo kora twikite atia tuhinyiririo nikio rakora taru gondo wito Githurai Rwesambu na kuria Gikomba na kuria kungi kurari na andu one term na ni kuri na andu two term no Ngai rigetha matue kindu kimwe ri megwika Ngai egwika atia na ndaroka kumwariria hau kuhuthira ndungata yake tani nona heane onabi na onabi ni ndio heanete ihinda inene kuguo kira gituma tunyitane ri we no kororona hau umumoreiro na ngoro ekainama muno no we ndurona rucio rwaku ri njira iria Ngai araguthondekera ukorwo na maundu manene no gukira kibanda kiriku kiu urari nakio hau tondu waikara mwena-ini wa andu agukuhinyiriria ri no ko ni mutego makuigeire macoka ringi ri magakumomorera o tore mamomora ihinda-ini riri no Ngai arenda ithuĩ tuhuritwo na mathina Ngai augire atiriri na uguo noguo arauga na nikoretwo ngiaria uhoro wa thina uria gukora bururi Ngai egutuhura na mathina nigetha tunyitane kia hinya nona nigetha tuthii twi kindu giki Njaruo ituraga inyitanite Mbaruya ituraga inyitanite Maathai ituraga inyitanite Mugikuyu no waremi no kunyitana na nikio urona hindi ya thirikari ire irari hori thirikari ire ihori Agikuyu aria mari thirikari-ini iria ri Agikuyu ri mahuraga muthamaki Mugikuyu niguo kuguo riu nio thaa ici mena thina nio marabatara uria mahuraga nigetha manyitane kuguo bara itu ni ya Ngai unaona andu angi na guku makiaria ni makirumana ndora Kinyogi akauga ati riu ni hindi ndirokire raini-ini yao ni hindi ndiraratha uria mekwenda ni ndiraratha uria kwenda nigetha ati ungathiririe we numa uria unumaga tondu njaragia uhoro wa Ngai gwĩcia nonete video icio ciekuo aiga ni hindi Reverend urarathire ni ndiraratha ngukenie ni uria Ngai anjira ni noguo nguga we thi urumane na ugi uria ukwenda nona kuguo njuge atiriri thina witu ri niguo gutuma tunyitane nona tuhinyiririo maundu mathina maingi turatungana namo thibitari Mount Kenya niko kwina mathina ma thibitari na bara iyo Mount Kenya kinya ithuĩ enyewe ri kuhinyiririo kungiri ni ithuĩ turehinyiriria tondu muranengerwo mbia muimpeach Rigathi wa Gachagua na ni Mugikuyu ta inyuĩ niguo mwaheirwo mbia muhure Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni Mugikuyu ta inyuĩ niguo makihitukia finance bill
makimehetokia andu aria mahetokirie muno ri na matiaririe ri ni agikuyu atongoria agikuyu niguo koguo Ngai akarehe kiundu giake kiria gigutunyitithania na Ngai akauga atiriri agikuyu akamanyitithania kia hinya koguo no ko tutiguanaga one term na wa two term ndakwira atiriri Ngai aretu egwika kiundu gigutuma tunyitane ithuo atekurora wa one term kana wa two term kiundu kia mbere ni kunyitana nona twanyitana Ngai atutua roho uyu atutua roho mwe na twendane na hana tukunyitanira ni thina tutikarekania ringi no twakunyitithania mathina maria tugutungana namo no tukarekania koguo na tungigia muthamaki ungi no tukamuhura koguo mathina mekuo maingi muno na nikio urakora kinya mawatho maingi marekirwo ma kuhinyiriria andu ukona ta megikuyu-ini tu nona no riu ri no takihinyiririkite Uhuru ri one kwa iro maire mburi magithukangia miti tweka yari ya gucina makara makendie haya Rigathi ri onake ri ni muikie nja niguo Kimani wa Icung'wa ri arendo ni andu ao egwika atia nigetha acoke kuri andu ao no kinya Ngai amutware haria hegutuma ehere no ria Ngai akamuruta o rimwe na athi kuri andu ao na ni akiendeka twi hamwe kuguri atongoria meho ona murona me two term ri agikuyu ri ni no njire kinya andu aitu ona Rigathi wa Gachagua muikire ri uramuha ri tunengere kiss mistari tondu ndari ri twakahikanagia ri muiki ukimuha ri ndauhago na mbara na kumwira ati waga kunjitikira nigukuhura umuthiaga kahora wona ndaraingira na mbugu ciaku wethaga mbugu cia maheni kuringana na uria hana ona ukorwo wa kirathi gia thi na ni wa kirathi kia iguru no ngigie mutumia mutigane ri uthio hikia ngi mucoke muremano ri uge ni gucokerera uria wa mbere ri na kige no ende gucokerera muthuri wa keri ri ndungiuka kurora riria muratiganite onanite na arumia igana nawe onanite na atumia aigana mungirora maundu macio hatire kihiko na nikio mundu akihikania ungienja gukinyira muhiki ucio wahikia ati akomete na arume aigana kuri arume angi akigu muno monagia njira njira omwe wena igana okairitu ri gakanjia gutari ati wa mbere ndoheire nda cukuru gicoka ngirwo ni mamundute kai mundu ataragiria kirimu giki mundu ndaugaga kirimu mundu ndaugaga mundu ndaugaga ona twari nake ri ona tindu gutwari anyitire kia hinya no ona ndiathire ku ndungitindo gitariria ri ati ndari no uyu riu uthia ugatariria ugakora kinya mutariria mundu na ni murata gocio uyu urenda gukuhikia nona riu ri kire gwikaga wakora muiritu uria hana na ni wa mwenda tia kwenda kumenya athiete kunaku nae muthuri nae muiritu tia kwenda kumenya muthuri athiete nginyaku nona na nigo ma ex mareterera utindike muturire makeyumiria niguo mareka hau ni tuka kumatara undu uria wa bata ni riri ona warora mundu ucio ri ni urona tifajini ni urona nyondo icio haria iri ri ona ni uramenya ni nyonge ni urona nyondo icio haria iri ri muiritu ucio ni muhutahutie ande guthomera mandiko macio makora thiini wa Ezekieli airitu eri mari anyina omwe makihura umaraya nacio nyondo ciao ri nacio nyondo ciao ri kuu ni kuo ciatandukiirwo magithiro ni uiritu wao koguo nyondo nyingi ciguku ni ndandukangi nona na riu ri muiritu utathiete muiritu utari weka maundu mau ri muthuri ukurutirwo ku tukioire mwana wa class 5 agikorwo kinya 7 ni moyo maundu mau no giethire muiritu hana ugu riu ri mundu ekaga atiriri wamenya ni mutandukange ri onawe umenye nawe mutandukange tiguo tio utindokioria maundu mau wekora mundu ona ndogati kwaja mundu muri muhutagio guo ri ndutinda ugietha mbugu nyingi na kugura chipo na soda na andu kwaja wikona muiritu mwathi hoteli ati murariria cia wendo etie chipo etie nguku sausage igiri na soda blank current we kwisha
Kwisha umemalizwa no uri ugetia githeri menya kihiko ni giathi na mbere rĩu rĩ mũndũ aroraga mũndũ ũkamwĩra atĩrĩrĩ mbembe nĩ mũthandũrano na mũrigia na mbembe rĩ nĩwe mũrigia na mũcakwe ũkamwĩra atĩrĩ ndakũrora rĩ ndĩrona ta wĩ mũthandũrange ona ni ndethukia rĩ nĩ ndĩrona ta thandũrangĩtwo rĩu rĩ na tondũ mũrigia na mbembe nĩwe mũrigia na mũcakwe rĩ niĩ nĩ ngwenda kũrigia na mũcakwe tondũ menye kũrigia na mbembe kamũraini ka mũico arĩa othe mathandũranĩte hau ka mũico okorwo nĩwe ũrĩrigia nawe umenye mbembe ĩyo ĩkoragwo na mata maingĩ mũno ũũ nĩ athandũrire ũngĩ athũgũnĩrĩra ũngĩ kũrũgĩrĩra ta baithikiri ũguo nĩwona rĩu umenye rĩu mũrigia na mbembe ũrigagia na kĩndũ kĩna mata maingĩ mũno na akorwo nĩ ũtuĩte matua ma kũhikania no kinya wĩtĩkĩre ũrĩa kũrĩ na gũtirĩ mũtumia mũkarange na mũcamugi othe kĩndũ gĩkĩ ona arutani arĩa maugaga amwe akamakorwo mahana gũtirĩ mũtumia nĩ ciugo njega na kũmuonia wendo nawe mũtumia wonie mũthuri wendo nona nĩwe njugaga andũ makiuga nĩ maratigana tiga ũkorirwo wahikirie mũgũrũkiri njugaga mũkiuga nĩ mũratigana ngarigo mũratiganage na mwĩna ciana wathi gwetha mũraika na ndũngĩikia mũraika nĩ ũikare na mũndũ ũcio thondeka mũndũ waku njuĩrĩ mũgũrĩre nguo njega kĩhiko nĩ gĩatũ na ciugo njega rĩu nũgũgĩkorwo ũriumaga na kũu woka mũciĩ o ĩ mũrebi rĩ ndũgoka kinya na mũgate kana mĩthiguiti ũkĩhenia ciana rĩ mwana gwĩtaga baba nĩ kĩrĩa ũrarehe no ũkorwo ndũkaga na kĩndũ rĩ egũgwĩtĩra baba kũ no woka na kĩndũ nĩ arĩkwĩra baba asanti rĩu rĩ wakũrehe rĩ nĩ harĩ na asanti baba ũgwĩtĩrwo koguo rĩ njuge atĩrĩrĩ ona ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri rĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa tũgĩkĩte na tũkahũthĩra na ũru nona no ũru ũyũ rĩ tũkũweheria atĩa tondũ angĩkorwo mũthandũre na mũthandũro nĩ manyitana rĩ ona ithuĩ mbara ĩrĩa tũrũrĩte na gũkũ rĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũnyitane na tondũ niĩ tũtiraiguithania na mũgĩkũyũ wĩ one term rĩ nake ũndaraiguithania nake wĩ two term rĩ rĩu no Ngai aingĩrĩire mbara ĩyo nĩgetha tũtuĩke kĩndũ gĩkĩ tondũ rekei ndĩmwĩre ũthamaki mũtigathake ũthamaki nĩ ũgũtũra gĩkũyũ-inĩ ihinda inene mũno ona ndũrĩrĩ ingĩ ciageria na meke atĩa ũgũkorwo kũrĩ andũ megũtũra na ũthamaki nĩ agĩkũyũ na harehe gũcokera mũthamaki mũgĩkũyũ we nĩ ũkuona rĩu gũgũcoka mũthamaki mũgĩkũyũ rĩu ndũrĩrĩ ici ingĩ cieterere mĩaka 40 ĩna cigĩkawona na ndĩkũiguĩra tha na ũrĩa ũgokaga athi one term athi one term mũgĩkũyũ acoke koguo no kaburĩki ka mĩaka 5 tu ngwĩciria hau nĩ hega mũtungatĩri rĩrĩa tũraria maũndũ maya tondũ nĩ twaragia maũndũ maingĩ na wanaria maũndũ maingĩ by the way gĩka video na nĩ ngũka upload gũkũ Facebook ndĩrakuonire ndiũĩ kana 2022 uthiĩte borithi rĩu ndarigagwo nĩkĩ karĩ mũndũ mwathi kũruta borithi kumbe wathiaga kũhoera thigari niĩ mũtheka ndarigagwo ngĩtekaigua mũthigari wĩ hau si wameambiwa wangoje kwa gate wanaenda wapi ngona tu uthiĩte obi-inĩ umĩte makonia maũndũ maya mothe kuma rĩrĩa wambirie kũmeka rĩ njagĩrĩirwo kuohetwo gĩkombe gĩa kũhoera bũrũri Magai thirikari ndĩrata kũrĩ twĩkaga ngwĩra atĩrĩrĩ niĩ bũrũri ũyũ nĩ ndĩũhoeire biũ ona thigari nĩ ciũĩ na niĩ maugĩte tũtikaingĩre nake roho aranjĩra ingĩra rĩu rĩ mũthigari ngĩona aruta mũcinga makĩũgathĩkania ũkĩiguaga bakoko rudini huko na ithuĩ no gũthiĩ tũreka atĩa tũrathiĩ rĩu twathiĩ tũingĩrĩte ũmbi-inĩ rĩ nake agĩthiĩ acokete na thĩinĩ ũmbi-inĩ akĩgucia mũrango rĩu ndiũĩ thigari ciaumire naku cikĩihũra hau rĩu rĩ kwĩ mũndũ ũramarĩria maroria nyinyi nĩ akina nani mũnataka nini gũtirĩ ũraria ithuĩ no tũtũmĩtwo mahoya ithuĩ rĩ
maihura hau ri na tutiramarĩria ri tũgĩturia maruo mbi-inĩ tũkĩihũra ithuothe gũcia cia gĩikũrũka aikũrũka ri akorire tũkĩhoera thigari borithi ciothe iria cianjĩtie na level ya OCS twamaiga guoko-inĩ gwaku OCS akĩoya moko igũrũ onake akĩinamia ũthiũ tũkĩrĩkia mahoya kinya thigari igĩkena mũno na magĩtwĩtĩkĩria na magĩtũne security kuma hau tondũ niĩ ũndũ Ngai anjĩra ona hĩndĩ ndathiĩte kũhoera mbunge ngiuma security kamũkũnji ngiuma security kĩrĩa Central rĩu ngĩũria Ngai rĩ na nĩnjĩrire andũ mwathani rĩ na andũ nĩmokire rĩ na ngonia nĩ ici ngũmera mahoya matĩra nĩkĩ Ngai wanjĩraga thiĩ ngahoere mbunge tũthiũrũrũke taũni tũkĩhoyaga ngacoka gũconoka hĩndĩ ĩyo nĩ thirikari ya Uhuru niĩ ndacoka kanitha-inĩ tondũ nĩndacokire na gĩconoko kĩnene ndĩ kanitha-inĩ ngĩrigwo ngwĩra andũ atĩa no ndĩrakwĩra ndaikara thĩ ũguo rĩ ndarũgama ndanyita microphone rĩ no ngunia ndahoire ngĩra andũ ĩkĩrai ngunia atwerĩtwo mũjaribu ndĩrakwĩra twekĩra ngunia nĩ ithuĩ acio kwambata tũkĩhoyaga tũkĩrũgamaga tũgĩthiĩ tũkĩgera harĩa Kenicom tũkĩhoyaga tũgĩthiĩ City Hall tũkĩingĩra tũkĩhoya tũgĩthiĩ mbunge tũkĩhoya tũgĩthiĩ kwa Matiang'i tũkĩhoya obici iria ciothe nene rĩu harĩa mbunge rĩ tũgĩkorwo nĩ thigari nyingĩ na marori na mũndũ kamwe gatumĩte thutha gatarĩ na kĩremba rĩ thigari ngaikĩona ciũrie ko gĩkoria nyinyi nĩ watu wagani ni akina nani munaitwa nani na kore agĩtwĩra hawa wanaitwa haleluya rĩu rĩ mũthigari onake agagĩtukanĩrwo aigua haleluya rĩ akĩoya okay sawa makĩanjia gũtuma thutha rĩu kuma hau harĩa mbunge tũkĩhoera gate-inĩ tũkĩthiĩ nwengĩ tũkĩingĩra hanini makĩgiria tũingĩre thĩinĩ hĩndĩ ĩyo ndĩna hinya mũnene mũno wa Ngai hĩndĩ ĩyo na ndũngĩhota nani waria ndiragũcokeria tũkĩhoya kumagia hau mbunge twathiĩ obici ya Matiang'i borithi ikĩongerereka ndĩrakũra twanengerirwo Land Rover thigari cia nduthi na ingĩ cia magũrũ tũgĩthiũrũrũka taũni yothe matiratwarĩire na ithuĩ tũtiramarĩria tũgĩthiĩ nao kinya hwaĩ-inĩ tũgĩthiĩ tũcokete kanitha-inĩ matũkinyirie kanitha-inĩ makiuga nĩ makena mũno matirĩ mona ũguo koguo bũrũri ũyũ rĩ nĩ harĩa ithuĩ tũtatambũragwo rĩrĩa tũrahoya no mũndũ ũngĩ aima na kũu rĩ agoka agatambũrwo na ihenya kinya ya thũngũ no Ngai witũ no mwega mahoya rĩ gũtirĩ kĩndũ tũcindanagĩra tũheo gĩkombe koguo niĩ nĩ hoire bũrũri ũyũ gwĩciria tiga nĩ thigari nĩ atongoria aitũ matonaga ũguo na mendaga magwĩte mahoya kũringana na ũrĩa ũraria angĩkorwo ndũmĩrĩri ĩyo ũraheana nĩ iramabĩba rĩ nĩguo megũgwĩta rĩu niĩ ndiaragia niĩ atĩ nĩgetha ĩkũbĩbe njaragia ũrĩa Ngai arenda o hau mĩaka ĩyo yothe ũtũrĩte ũheanaga ndũmĩrĩri ũkera thirikari meke ũũ nginya thirikari ĩyo ya Uhuru twanona rĩu andũ aingĩ nĩwamenya niĩ ndakuonaga TV-inĩ ona hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũmemerekia na ndakuonaga TV-inĩ nĩ ũheanĩte ndũmĩrĩri ihinda iraihu mũno na hagoka andũ angĩ maraheana ndũmĩrĩri ciana tarĩ cio ciana ta icio ciaku ũkona no magoka makaheana tuge mwaka mũndũ akanoga akainũka hihi nĩkĩ angĩ mathiaga kũ ũngĩũka kũheana ndũmĩrĩri rĩ akorwo nĩ Ngai ũrakwarĩria rĩ ũngĩtongorio nĩ tamaa ya gwetha mbia kana ũtware ndũmĩrĩri he mũndũ mũtongoria kana thirikari nĩgetha akũhe kĩndũ ndũmĩrĩri ĩyo ndĩthiaga kũndũ na angĩkorwo ũreka ũraratha maũndũ ma bũrũri kana ũkarathĩra andũ nĩgetha andũ makũhe mbia ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ koguo niĩ rĩ ngĩgakinya nĩ gũtwara ndũmĩrĩri rĩ kwĩ maũndũ Ngai anjĩrĩte ndikanendie ndũmĩrĩri mbia ndikanahakwo njarie maheni na ndikanathiĩ handũ nengerwo mbia ndathe kũringana na ũrĩa mũndũ arenda koguo niĩ rĩ ndĩna maũndũ marĩa Ngai anjarĩirie itangĩka nĩwona rĩu mũndũ ũyũ agĩkorwo aroka ona ngĩ nĩndonaga ona no harĩa ũtangĩaria ũyũ ũgakorwo ũyũ oete ndũmĩrĩri ya 2021 ũngĩ ya 2019 ũkona nĩcio mararia no kĩrĩa gĩothe kĩhandĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtũraga na kĩrĩa gĩtahandĩtwo nĩ Ngai rĩ
no kirithira tondu Ngai ni akimunyaga koguo ri ndikio niki giagirie mathie na mbere na kuheana ndumiriri na nie ndikuga matiaragirio ni Ngai no ni ndakionaga nyingi ni iria ndaritie na ingi maragia ndumiriri riri tariu nona twakwire githurano atigao ni anabii aria megukorwo mari aingi me kuingira ciathira ndukumona na tikuga ati ona ni ndigatiga no ni Ngai anjirire thie na mbere kuheana ndumiriri kinya riri akanjira riu tiga koguo riu ndioi ni ri na Ngai anginjira ri no ye kunjira riu tigana na andu ni mahete ndumiriri ya kuigana Ngai andu are mwena ungi uguo no guingika koguo riu aya urona guku kinya ngindiraigua makiuganga nio maturaga riua anga nio maheana ucio arauga riu ona gutigakorwo na mauthamaki uthamaki mutungatiri Peter ri tutioine muno no ni tucemanitie nake maita maya igongona banana na andu angi twacemanitie na una gwiciria ngandu acio manjirie kuhunjia mbere itu no ni nguga iyo ndumiriri tikuga kana sai no mundu wa Ngai ne kwenda arore riu no kuringana na mutungatiri ucio kuga niwe urehete cancer ri yes ne twitikire ne wakirehe weri andu ayo rera ni urehete cancer ri mathira ri utigo we wika ri ukaheaga ndumiriri tondu no wakimirehe andu agitwira ni ikehera na ni murata wakwa na ndie na uru nake no ni atiriri hau ni kwenda aroro muno ndumiriri iyo ni kwenda iroro muno ona we gutire githurano ri githurano gikuo riu ni ona ndikwenda gukararia unabii wake no githurano ri githurano gikuo ni uramenya kire kiramakirie na ndumiriri iyo ithu twetereire muthamaki wa mugwanja uria agatuthondekera riu muturire arabu ngaigua ningi gutigakorwo na muthamaki niwe agathamaka riu ngakirigwa atiri Ngai ke ni murata wakwa ni tutie twarwa na ndikwenda kwaria uru wake tondu tutie twakorwo tutonyanitwo undu ekumenya kana ndimumenye na nie ndibicanaga na undu na nie thikagiriria undu wothe we ri uria gutauko na uria guthi witaurira ri sini sawa kabisa aigire agane athegethaga ngoro irima nga ya kanza ngage kana ngakagekira no yario riu undu wa Ngai we iyo ni ndito tabe tuera tumenya atiriri andu miriri ndiheana andu magitheka acha nie kire kirathekia riri ndumiriri ria we utoheaga ri kiriu kire kirathekia riri riu nie jetereire muthamaki wa mugwanja riu ngakimenya haha niho turakihona riu angiko uyu wa gatano riu akwamba eke ati tugucerithirio uyu angigicoka tondu ni hari wa gatandatu ngacoka ngaigua ungi ni auga ningi gutire githurano gutire ni nie ndirathamaka riu kiu nikio kirathekia ngarigwo atiriri unabii ri ona ndathaga ri ndikwenda kuga uru wa munabii ona umwe no unabii ndumenyekanaga hindi iria urarathwo ndagika iyo umenyekanaga ni wa wahinga koguo horo ucio reke tutigire Ngai ini kabisa riu tucoke tuthie riri o haha muthamaki ni tugeterera wa mugwanja tutanakinya hau ha wa mugwanja ri andu ni marangathiria muthamaki pio na ni urakiona hau ni tuguka riu tukwanjia namo nao na ni ndiakena muno ndacokia ngatho ni honorable former governor Sonko tondu ni araigire irabu ni ekuhinga tutaongea Kiswahili asikie ndio asikie former governor Mike Sonko Mungu akubariki sana. Wewe ulikuwa gavana wetu na tulikuwa tunakupenda sana sana. Na nikitaka Wakenya wajue ama watu wa Nairobi. Kama Mike Sonko ndio angekuwa gavana leo, Kikoba haingibomolewa. Tuko pamoja kwa sababu Sonko ni mtu alikuwa anapenda watu sana, kabila zote. Na hata wa leo mnaona Mike Sonko hayuko kwa kiti lakini anasaidia watu. Na Sonko
angaliangi ati wewe ni wa Nairobi ama Machakos ama Murang'a ama wapi, anasaidia kila mtu. Lakini ile kitu inanifurahisha sana Mike Sonko vile alisema atafunga vilabu zote zake. Anataka mambo ya Mungu. Mungu akubariki sana. Tukiwa na magavana kama hao, maseneta kama wao, waseme sisi hatutafanya kazi ya kunyanyasa wa Kenya. Unajua wengine ni sijui ni vitu gani wanatumianga. Lakini Mike Sonko, Mungu akubariki na kuonekanie. Na najua siku moja itafika. Utarudi tu kwa kiti. Na mimi nakuombea sana. Sana sana sana. Na ni vizuri kwa sababu ile mambo anafanya tunaona ni mtu hana tamaa. Hayuko kwa serikali na bado anasaidia watu, analipia watu bill za mochari, hospitali, nini, wapi. Mungu akubariki sana. Na tuliona by the way ile kesi alikuwa nayo yenye ilifanya akaimpichiwa, tuliona account zake zenye zilikuwa zimefungwa zote, sasa alifunguliwa. Amen. Alifunguliwa. Mungu akubariki. Simefunguliwa kulingana na wakati, kwa sababu wakati huu ndio unafaa. Na mimi najua Sonko ni mtu mzuri sana. Na kwa sababu sina namba yake, hata huwa na muangalianga sana. Lakini sinaga namba yake. Lakini wakati alikuwa senator wa Nairobi, kuna siku nilimtembelea, nikamwambia mambo mawili matatu. Na hao ile ujumbe nilimpatia ilitendeka. Lakini ningetaka tena kujua vile tunaweza onana na yeye. Na pia nimwalike tarehe 9 mwezi wa 5 akuje pale Ruai bypass, ordination ya bishop. Na nitashukuru sana nikikuona. Wewe uko na namba yake, hebu mwambie Reverend Maina anamtafuta. Na hii video nitaweka na nimtag hapo kwa Facebook. Najua anaona. Huyo gavana alikuwa mtu mzuri sana. Hata sijui walikuanga na nani Sonko, Waitito na Madam Sebes. Alikuwa anaitwa Sebes. Walikuwa watatu. Watu walikuwa napendwa na watu sana. Lakini sijui Shetani aliingilia wapi. Na kwa sababu Sonko sasa ameelekea kuokoka sasa. Kwa sababu napenda Mungu sana. Hata sio kuokoka, ni kama ameokoka. Lakini sijui kama atafungua kanisa. Kama atafungua kanisa, tashukuru sana. Yeye atakuwa bishop ama bishop. Ninaona akiimba emotionally huko TikTok, anatengeneza content mzuri sana hapo kwa Mungu ya ukweli. Hiyo sio ile ya kujifanya. Na sio ati anafanya kwa sababu hana pesa. Ama anafanya hivyo ndio abarikiwe. Sonko ni mtu amebarikiwa sana. Na mtu kama huyo akiwa kiongozi, mnaweza enda mbali sana. Kwa sababu Mike Sonko pia ni mtu anapenda watu wa chini sana. Mungu akubariki sana. Amen. Na tunakupenda. Amen. Na ukisema utaingia governor, bado tutakuchagua. Unajua Sonko hata akienda Murang'a, aenda wapi atachaguliwa. Ako na hiyo favor. I think alikuwa simame governor hiyo kibali yako naye, wakamuondolea sababu ya hiyo makesi, lakini najua makesi zikiisha na alifanya sana, kwa sababu hata wakati walimtoa governor amevumilia sana. Haongei mambo ya siasa. Lakini Waitito hakukoja, kaenda jela. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu alitoka. Leo jori uko kujura. Leo gukoragia atiriri. Andu mangatheirie muthamaki pio. Ni gitumi niki andu matirenda kuigua horo wa muthamaki riu, na ni urakiona uyu ungi uria urakiuga ni muthamaki wa kudumu aria uguo andu magakena pio, na uyu ungi ni maramungathiria. What is the difference? Leo ri thina uria wiku ri ndakwira atiriri, no kinya Ngai atangirehe thina, Ngai atangirehe kiundu uyu gutuma muthamaki amenori, tutingiendana. Nona tondu twendana ri aga kumenori kana njuge guhuthira kiugo kiriku nugo muthamaki ri, tondu Ngai ndari thiini wa uthamaki wake ri, mundu ucio turauga ri, tondu Ngai ndari thiini wa uthamaki wake ri, no kinya eke maundu megutuma ameno ni andu, na kuru ni ekaga maundu megutuma Ngai akene, gutiri mundu ungimuigata. Ona andu ni gukena mangikena muno ni uthamaki uria ukoretwo wi no uthamaki ugwiraga wambiriirie na Biblia, no uthamaki uyu waingira ukiiga Biblia thi. Nuona koguo ri kiambiriria wari na Ngai,
no riria maigire Biblia thi noguo Ngai eherire tondu maigire moya uthamaki ni kuweka Biblia chini na kuanza kazi. Riu kazi ri ni andu kuragwo guteo kware, andu guthie njera, kwaga security, andu kuragana, mbia cia sakuyo, tondu ucio no wira. Ona Kariuki kiao kirandi-ini kiugaga andu me wira. Koguo mundu ucio aheo thamaki athire wira. Riu ri ndiũ nĩkĩo gĩa gũthekia. Rĩu rĩ gwenda ũhoro ũcio nĩ Kariuki. Mũndũ tũtigacoka gwĩka cu kana cu ĩno ethirĩre hau ndigathire gũthira ũhoro wa ndwaragia andũ magĩtheka. Nĩ Kariuki nĩwe wathekia mwiroreri. Kariuki augaga andu me wira. Riu ri ni gukiringanaga uria wikaga tondu gwikoragwo uri o wira ona thaa ici thi nduri wira na ni thi ndikiri wira wa Ngai onake muthamaki thi ndakiri wira ini Biblia igathitwo ho akiriganeirwo ni kuri athiaga. Riu ri ngwendaga uhoro na ho njugire mwiroreri witu ha ni ho ndenda riu tuingirire uhoro wega woe karamu na karatathi uthi ukiandikaga nigetha withime na ciugo ici na thamaki aria twinao na atongoria othe na me thirikari na madagitari mwithime na maundu maya ngwenda kwaria na tugithi kuingira hau tondu ngwandikire maundu macio mothe hau ri mabuku macio ni mo ndenda tuthomere na ni njui ni megutuhe mwerekera ni megutugaidi wega. Nyambe ndirikania andu twina kiamuro mweri 9 wa 5 na inyuĩ mũnyendete njuge nĩ ndĩramunyita ũgeni mũno na mũmenye ndirĩ na andũ angĩ ndĩhokete na mũmenye Kũrinũ nĩ aingĩ no ti aingĩ a roho wakwa. Mũmenye niĩ nĩ ndandĩkĩirwo marũa nĩ Akũrinũ tondũ wa kũrĩithia ngũrwe nĩ ndaingatirwo. Haya hau nĩ herũ harĩ niĩ. Haya gwa Kũrinũ gũtirĩithagio ngũrwe na gũtirĩagwo ngũrwe nĩwona. Rĩu niĩ rĩ ndakĩrĩithia ngũrwe rĩ gwĩtuĩka no nginya nyingatwo kanitha. Rĩu rĩ manyingatire kanitha no matianyingatire kwa Ngai na kĩrĩa gĩatũmire njuge nĩ ngũcirĩithia rĩ nĩ tondũ andũ acio ndameta mandeithia gwaka kanitha nĩ magire gũka thĩinĩ wa Kũrinũ arĩa me thimũ-inĩ ĩno yakwa nĩ kĩndũ 809 hau Akũrinũ atheri andonire Akũrinũ 8 nĩwona arĩa roho wakwa ciothe a roho wakwa. Rĩu rĩ ona nĩ kũratuĩkire niĩ rĩ rĩu hau hararirio kwanja ndĩho kũratuĩka atĩ andũ angĩ mahunjagĩria andũ matarĩ Akũrinũ na ti Akũrinũ metuĩte Akũrinũ. Ũndũ ũcio ũratũma nyone andũ aya nĩ makoragwo na kaũndũ nani tondũ rĩrĩ kũhunjĩria andũ matarĩ na iremba thĩna waku wĩha we ukorwo gwaku nĩ gwa Kũrinũ atheri we ndũhunjire gwaku nĩ gwa Kũrinũ na andũ nĩo makoragwo marĩa aingĩ na matarĩ iremba na nĩo Ngai athĩrĩirie Kũrinũ ũrenda rĩu maingate ndingĩmaingata ũrenyingata kwanyu na ũnyingate kĩremba mũnyingate Gĩkũrinũ-inĩ no gũtirĩ kĩndũ gĩakwa mũngĩngaya tondũ na kĩremba kĩrĩa mwanjohire kĩa mbere kĩu ĩyo nĩ mĩaka 30 kĩndũ nĩ gĩatarũkire ona ndirĩ gĩateirwo ku koguo gĩkĩ mũtingĩkua tondu giki nĩ niĩ ndĩgũrĩire na gĩkahoerwo nĩ bishofu wakwa. Koguo maũndũ macio marario matena njĩra. Koguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ twĩhare niĩ mũmenye andũ aya hunjagĩria nĩ inyuĩ ndĩhokete na Kũrinũ arĩa roho wakwa mũnyitĩrĩre igongona rĩrĩ tondu rĩngĩgwa Akũrinũ acio mahũraga no makene mũno na ndamwĩhoya mũgetĩkĩra gũka na ũingĩ mũno nigetha mamenye ndungata ĩno ĩkoragwo ĩnjĩte nĩwona. Tarĩu ona ũngĩrora gakurubu karĩa ndĩnako hau rĩ njĩgekĩrĩtwo andũ Akũrinũ arĩa njĩkĩrĩte tiga Mũkũrinũ wĩtagwo Ng'ang'a wa Matha waragia othe makirĩire kũu ta makuĩrĩire kũu thĩinĩ metereire mũthenya wa gũthikwo na Ng'ang'a wa Matha by the way ena igongona Sunday nĩ Sunday nĩwona
tiga ng'ang'a wa matha waragia ndakwira group yo ndiagite akurino kindu 300 no matingiaria tondu mukurino wa mbere ni andu mendetwo ni Ngai muno no ukorwo kwi andu me uiru kinyita nona kanyita karaga gi family nona ni turi kanyita gatathiraga nona handu okenene kirathimo kia mundu ucio ngiri ni kuhura huraga na kuria ngithira atia nona koguo njuge mweri kenda wetano wakorwo gwi Saturday mugoka munyitirire amutikarareke njonoke munabii wanyu mutikareke aconoke kana bishop wanyu na rimwe menyerie kunjita bishop o riu ni thiko turatara munyitirire na ningukena muthenya ucio mungigoka mundeithiririe kubanga igongona riri ona hangikorwo he mundu ikihema kiria kinene maria manene maria tumetagwa the kiundu ndeiguire gieto no ndiuga nigo cietagwo kihema kiria kinene gia gukua andu ta 3,000 uigue no uhote gutukomborera kana wina kio no wende gutuhe no ngene muno to nie ni njui ni ndeiguithika andu ni magoka muno na Ngai ni etanire igongona riri na nikio kinya ndirari kirima na ndirahoya muno na ni ndirona undu ucio wiho koguo andu wa Ngai moni support we kwenda kuingira group-ini iyo ni support kana ukondo kwenda kuingira nwenda kuoni support namba ni 0723 006 332 0723 006 332 irehaga Wilson Irungu ono ngienda mahoya namba iyo no unginyita nayo na nie ndamwira to kunjirorera online muthenya ucio ndirenda mugoka mukorwo na inyuĩ mwe live nigetha aria mamenire mamenye Ngai akoragwo thiini wa onie rie mamena ni Ngai gukorwo thiini wakwa na kuona maundu maria ndireka koguo ri kungiri inyuĩ rwai maundu manyu ma mweri 12 ma mahoya na mumenye hau inyuĩ othe mumenye akurirwo na mugathi State House na muthamaki amenye wega amenye macio ti mahoya ne mbia andu makagira tondu utangieheria mikore iyo ona ungitwira no watwakira kanitha ona utwikire no watuhingurira sako niyo na sako yo ndingiingira tondu andu acio mugwanja ni mikora maracoka haraingira atongoria mena amuranga andu oru fiu nao maconokete ora tuigire Ngai ateithie ihoya riu mahoya mau matikana koroka sarani matiragitwikire ni State House riu kuria marendaga kurira ri Ngai arahinga mirango riu maigwite uru muno na inyuĩ reke ndimwire akurino acio mugwanja inyuĩ mwathi kwendia andu mbia na niguo mwana heo mbia iria kinya mwahetwo ni Ruto deputy president ri hatiri mutiekire undu riu mwathi gutwendia ringi murabanga mahoya onae muthamakiri fiu ni uramenya kwina mahoya mweri 12 kuria Murang'a Kibereke wacoka muthenya ucio wekira mahoya ma kurino president urenda kugayania kurino niki urenda kutugayania niki na weri ririo kehera ri ugatutiga turi wa kurino ithe tutiri kurino 1 term na 2 term ithuothe twitikaga mukurino koguo no ngwihoya muthamaki mahoya macio itikira kumatiria mahoya maria me Murang'a mambe meko ucoke wike mahoya nona iyo no yo njira njega na ya guteithia no mikore no mugwanja irahoya utuku na muthenya mahoya mau matigatire tondu hau no mekwonera gia kuria na ngime maitho manene hau nangi ndacia kabuda ngimeta gutubuda hau no wicirie guku ni kwega no mena thina munene muno na ngitamenyaga kana ni muciarithanio wa muthungu na muhindi ona ndungimenya no ni ukora muikarite hau ni gukorokera muthi mwendie kiremba mbia na president mbia irio kaheana oko ni ukaheana mbia ndukanahe mikore yo mugwanja ikagaire andu mundu anengero ciake athie kuwi tondu kuu aneana gutiri kindu maheanaga andu acio na inyuĩ arisi to ni njui ni mugakorwo kuo na andu aya megwitwo senator urarugama Kiambu murata wako gwitwo Kogi mukanengera mundu kindu giake inukena no korwo ni sako irahingurwo mbia icio cinengerwo mundu ungi kumenyekane sako ni guku yambiririe guthondekwo na mbia cikio mikore ikombagio toria turakomba na masave tondu acio matingi save kindu ni gutura maria gacitu na sako yo yoka Nairobi gutie mukurino ngi save mbia ku we mikora
andu marutite andu wega-ini wa Ngai matua nio gikurino nio ene gikurino muhaijakite gikurino muhuthire athuri aria akuru muhuthire mayuthi mumahuthire mucoke ati muthimu weke ati mucoke muthie mukaheo mbia na iremba citu ithuĩ twĩkĩrage thuti tugathie waikara hau tumurikagwo ni kamera gukonekanaga ati andu abata muno maikarite na ni gutwendia muratwendia tutingĩtĩkĩra mahoya maria main na mabata ni maria mekuria kibegere ni kibegere kana ni gitu oria kuretwo nona mau ni mwandu magĩrĩirwo guthie no handu ni njũĩ ni magathie na president amenya andu othe magathie kuu tiga andu acio mũgwanja marakuhenia nona andu acio mũgwanja makoragwo me one term ni one term acio ona ari othe magacoka guthie othe ni one term koguo menye no indo ciaku ukahuthira kuria kurino tuhu no akurino matire mwena waku akurino maimaga Uhuru thutha kuria rathi mangiro ni Uhuru herai ku muthenya ucio ona mangiro gutire mahoya ni Uhuru matingithii no riu ri tondu munene witu ri gathi ni aretikiriria andu mari ri kiria kiareho mukoya ri ona nyu akurino girai no mikore no mugwanja ri ino ri mutigetikire kuwe mbia cianyu ati kamugaire tiri mugutumirwo na thimu tari ringi maturaga twandika namba hau mari matuma oguo tutigetikire kuhuthirwo na hau ndiratiga kwaria na ni mikora mugwanja na niwe tuite ni ya guku Nairobi niwe tuaga nio maugaga ndigatigana na inyui na muoyo ni njuga nginya kuria muri wa mbere ndingimwitigira inyui ndingimwitigira na mutiguthukia gikurino tukionaga inyu mwikurire gikurino kinya mugikinyarara mugikinyira kinya nikio kinya gukihunjo mukoragwo thimu-ini TikTok mutihea mundu uria ungigitio tondu inyu akurino ara mahunjagia na moikaine muno ithuĩ turenda gikurino gitu turugamia uria turari na wendo uria turakorwo naguo tutekuhakanio ni mundu no aria magathie matikana huro ni mathie moe mbia ciao o toria yuthi aria angi maraheo mbia ciao na uria turona andu maraheo mbia kundu na kundu gutiganite ona no andu reke mathie meke atia no mikore ino mugwanja ino mutigetikire uhoro wayo mikore yo mugwanja mwakeigua me maigue no na rekio ni matingĩnjĩta hau matingĩnjĩta hau matigwĩtaga magibanga niĩ tũtingĩnyitanĩra kuria mbia cia athuri acio akũrũ aria marũrĩire gĩthomo gĩkĩ aria mambĩrĩirie makuwe nĩ ng'aragu tũikĩtie mamirioni mũhuko niĩ ndingĩtĩkĩra niĩ kĩrĩa niĩ heagwo nĩ andũ aya ndahunjĩria kana ũkũne igana rĩmwe kana nĩ merĩ njiguaga njiganĩire tondũ ũhoro ũcio nĩ ũgathira wathira rĩ ngathi kũiya aca koguo nĩ matige gũtũrehe kĩũndũ kĩu na tũtiratigana na inyuĩ mũikare muoyo ũguo tutamũrikana na mũtirathukia gĩkũrino twĩroreire hapana no mwĩtĩkĩrire kuga ithuĩ twathiĩ kũgĩra mbia ti mahoya no mũtige kũhenia mũthamaki atĩ nĩ mahoya mwena nĩgetĩte nĩ mũthamaki ũraigire nĩ arenda mahoya ma kũrinwo kũu tarĩ rĩngĩ mũrahenania nĩkĩ mũtiuge nĩ inyuĩ mũra request mũthamaki oke mahoya na muonete mwakiona inyuĩ mbia iria muheagwo mũrĩhĩre andũ ngari rĩ cia transport rĩ rĩu mũtikaheo mwĩna thĩna mũnene mũkarĩa ngĩ ndimũrĩ na ndikũmũgĩa niĩ ngũikara ũguo wacha nihubiri mimi nahubiria wale hawana viremba na wale wako na viremba lakini nyinyi inyuĩ tutiramũbuata ihinda-inĩ rĩrĩ mũtigũtũte na tũtikũingĩra irima rĩu mũrenda gũtũikia ta nĩ tũtigane nao haya hena ũndũ ũkugaga tutanakinya hau hena ũndũ ũkugaga ũhoro wĩgiĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mang'athĩrie mũthamaki hau nĩho tuma mabuku maya ngwandĩkĩire haha rĩ nĩmo ndĩrenda tũthome o ũguo ngwandĩkĩire ũruti haha tũthiĩte ũguo twambie na thimo anjia na thimo 29 ũguo ngwandĩkĩire tũthiĩ ũguo haya rĩu nyita karamu na karatathi nĩgetha tũmenye andũ kũng'athĩria mũthamaki rĩ ti atĩ twanjie na Wakenya ũndũ ũyũ warĩ kuo kinya tene na mũthamaki akoragwo athurĩtwo nĩ Ngai e mwega kana e mũũru na kiugo kiugaga mũthamaki nĩ wa gũtĩĩo no na tũgĩkararagia mũthamaki ti ithuĩ a mbere na nĩ gũthomera andũ a mbere gũkararia mũthamaki na kũmwĩra no nĩ twarega tũtiambe tũthome hau thimo thimo nĩ 29 ũguo rĩu nĩ wega mũthamaki amenye atĩrĩrĩ
eka maundu mega andu mamwende eka maundu moru watu wamkatae kabisa, kwa sababu ile mambo inafanyika hapa Kenya. Ai, tusipoomba ni kunoma, weka mawe ni mbaya. Ni mbaya. Weka mawe. Haya, Ndimo Ndimo 21 megwa wambĩrĩria kũ gĩkwandĩkĩire haha wĩha ndĩrenda wanjie haha nyambie na Ndimo 29 ĩni sawa ũcoke ũthiĩ ũguo maithe timo twandĩka thutha ĩni sawa na nĩkĩ mũthuri haya Ndimo ĩ haha rĩu nyita karamu na karatathi no niĩ ndĩna gakwa tũmenye bata nĩkĩ gĩtũmaga andũ mang'athĩrie mũthamaki nĩkĩ gĩatũmire andũ mang'athĩrie Uhuru na rĩu mang'athĩrie ũyũ ona ũrĩa ũgoka rĩ ũkwanja nĩ kũmũng'athĩria na kũmũhũra kinya na iratũ aya Ndimo 29 kamũhari ga ithatũ gakauga atĩrĩrĩ mũndũ wendaine na ũgĩ ũrĩa wa marĩ atũragia ithe na gĩkeno mũndũ wendaine na ũgĩ ũrĩa wa ma atũragia ithe na gĩkeno ĩndĩ ũrĩa wa thiriti na aka amaraya rĩ nĩ gũitanga aitangaga ũmathi wake koguo mũndũ wĩna ũthiriti na ũngai nĩ mũndũ wĩkaga mĩtugo mĩega na atũmaga ithe akene nĩguo maũndũ marĩa ithuĩ wa Kenya tũreka rĩ nĩmo marakaririe Uhuru nĩmo marakarĩte mũthamaki ũrĩa wĩkuo na tũtiũĩ thĩna ũyũ ũgũthiĩ kinya ona na ngagũthomera rĩni wathoma 29 ithatũ na tuma tũkinyie nginya 6 ya inya ĩrambĩrĩria na mũthamaki thiĩ au hangĩ mũthamaki anyitagia bũrũri na matuĩro make ma kĩhoto mũthamaki anyitagia bũrũri na matuĩro make ma kĩhoto na nĩkĩo wonaga o mũthamaki oka athondekaga bendera yake nĩgetha agĩe na matuĩro make marĩa arĩtuaga tondũ mũthamaki ũndũ wothe aria nĩ ũkoragwo wĩ watho rĩu kĩrĩa kĩna thĩna na gĩtũmĩte bũrũri ũritũhe rĩ nĩ gũkorwo matuĩro ma mũthamaki ũrĩa wĩkuo rĩ ndaramatua etigĩrĩte Ngai na ndaramatua aigĩte mũthĩni hakuhĩ aramatua aigĩte mũthĩni o kũu akarehe atongoria haha ona ngwĩciria ona itonga cia bũrũri acigĩte oro kũu no itonga iria ci ũtongoria-inĩ cikaigwo haha nĩgetha imũteithie gũtua macira na kũhinyĩrĩria andũ aya na matua maya no mo na nĩkĩo ũrona kinya turonire mheshimiwa wa kũrĩa Gĩkũyũ we ũcio gwake nĩ athondekete na ndahĩtanagia na andũ gwake no rĩrĩa araria na gũkũ rĩ orio gĩtũmi kĩa aria ũguo rĩ augaga we nĩ bũrũri ararĩ na nĩma nĩwe majority wa mbunge nĩguo aragĩria bũrũri na noguo nĩ biũ no nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ akĩaragĩria bũrũri na tũkaigua maũndũ maingĩ rĩ kaĩ matua maya ma mũthamaki katamwĩraga nĩ marahinyĩrĩria andũ katamwĩraga tondũ rĩu no andũ maraikarire thĩ marona Agĩkũyũ rĩ nĩ maregete gũtũigua matiratwenda twathi mahuti Kenya matiratwenda rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ tũkũmomora biacara ciao twanjie tuge mehere bara nĩgetha matwende kĩahi moke matwĩre mũthamaki reke twĩthũkĩmĩre ciana haha kũramomorwo Gĩkomba kũramomorwo kũrĩa kũngĩ maya nĩ matua ma mũthamaki na bodi yake nona ngoria atĩrĩrĩ atongoria aya Kĩmani atongoria aya a Kawanjikũ atongoria aya me haha marigicĩirie rĩ mũthamaki rĩ matinahota kwaria ndeto icio no nĩ maragia ndeto cia kũhũra rĩgathĩ angarauga atĩ mimi sijui nini hata utajua niko na bili ona mbũri nĩ ĩgĩkoragwo na ithatũ ũcio nĩ ũndũ wa gũtinda ũkĩra andũ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ maũndũ macio atĩ nĩ ithatũ ona gũthũkia mũno nĩ kũrĩ we ĩmwe na no acabaibaga na no mũndũrũme ngakiuga atĩrĩrĩ matuĩro maya rĩ nĩ maũndũ marĩa makoragwo mahĩtũkĩtio nĩ andũ gakundi nĩgetha tũhinyĩrĩrie andũ arĩa nĩgetha meke ũrĩa tũrenda nĩgetha tũhinyĩrĩrie andũ arĩa tũmatunye kĩhoto kĩao
koguo matuiro ma muthamaki ni kindu kiagiriro kumenyererwo muno ni kindu kingigutwara njera ni kindu kingigutwara mbirira-ini ni kindu kingituma uthine toguo Ravero Tuju no ithe ndethina-ini mau ni matua mao ni ma mundu tondu ti watho wa katiba ucio ti watho wa katiba no ni matua ma mundu no korwo ti matua make ri na ni bururi wake kurekika maundu maya ri agiriro arugame arie andu matikumomorero uhoro ucio wa Tuju nie ndioi na aria mareka uguo meke atia matige no ni tondu hena matua make maria maiguithanirie na atongoria aria matendaga uma nikio turahinyiririka nake mundu uria ukenagia ithe ri atumaga ithe akene no ri urakaragia ithe ri atumaga ithe tore na mangurika riu baba wa bururi ri ena mangurika ni gwitoka Songo mutina mutigithiria muramwita githinji mutina gitigithiria aramuria wale wa jamaa wakikuja tuambie nini wale wa jamaa wakikuja tutawaambia nini aracokerio one time tondu matuiro make maria aratwira andu acio arenda maigue aramatwira kuringana na uria we arenda no ndaramatuira na kihoto kia Ngai na mani maandiko thoma haya hathome ringi muthamaki anyitagia bururi na matuiro make ma kihoto no uria utwikaga mwetia wa iheo ni kuinamania auinamanagia mwetia wa iheo akauinamania okay koguo turero turihe magoti kia hinya akainamania bururi akainamania muthini uria nikio kuratuika kinya ni gwikirwo matawa barabara ngari yateng'eraga speed yake faini ya 10,000 nuona nikio kuratuika anga maundu maingi yani ni tuinamanitio ni tondu wa kwaga kihoto ni tondu wa itua ria andu gakundi nuona andu aya gakundi ri riu magatuma bururi utembukange twi hamwe riria andu marakwa ni ng'aragu riria andu mararira ni undu wa saa na we nduroka kuga atiriri uhoro uyu muraria wa saa ni ndiuiguite muno na tondu ni ndiuiguite muno ri ndirenda gutwiria menya niki gitumi no magaga kwaria tondu ni mamenyaga matua mao ti maria muingi ungienda ni matua mao nigetha matonge nona na bisi muthuri wethaga ndio ni cia gutwara ku ni cingihire muno ni cia gutwara ku tikabuni tinako ya muthuri kai talegete cia campaign ona ndakire na nyingi icio cia campaign tamu takire ta 10 hamwe citangigithira nona ati uria uthuire maundu ma kihoto ri kana witagia igoti kana gucangithia na njira iria itagiriire ri ni kuinamania ainamaganagia andu riu andu aria megithurai na andu aria megikomba ri na rwesambu ri ngoro ciao ni nyinamanie na no mararihaga igoti no riu ni kuri mundu ungi ukugunikira hau nigetha mucoke riu mundu register na 5,000 nona riu mundu tekona 5,000 ri ngoro yake ni yainama ni andu aigana mathie sorry ni andu aigana meguthi gicagi ni tondu wa matua maya koguo ri onake muthamaki ri mwana mugi akenagia ithe onake ri ni mwana wa Ngai onake ni akenie ithe Ngai one andu ni maratetanisa andu ni maratetanekina njagiriiro njike atia ta muthamaki tondu kwi maundu ngika Ngai akwehenere naguo bururi uthi na mbere kurituha true haya mundu umonjoraga uria ungi ni kwamba aramba wabu ya kumunyita maguru okay umonjoraga uria ungi kumonjora ni mundu urakunyaritha akumonjore akunine kiria giothe wina kio akuhurure erogo ni maguru areka atia arenyita arakunyita eto wabu riu ri nota rurenda ruria rwakiria rwetagwo atia rwa Mbũmbũĩ nyumba ya Mbũmbũĩ mutego uria igaga ri ni rurenda ruria kiria giothe gikuhitukaga ri kinyitago ki maguru niguo koguo nao atongoria aitu ri ni matuonirie na Biblia twi hamwe muno no ni matunyitire maguru nona biashara ciothe nio mararehe indo kuma China aria magiraga riu matingihota kugira ni igoti ura ri inene no matirarihira igoti koguo ri
ithuĩ tũrĩ anyite magũrũ rĩu haha Ngai no atwaragũrĩire mũtũtongoria wa gũtũiguĩra tha na rĩu haha nĩ ndaiga atĩrĩrĩ no kinya tũhinyĩrĩrio nĩgetha twĩtĩkĩre kũnyitana nĩkĩo tũreheirwo mũndũ ũyũ nĩgetha Mũgĩkũyũ emenye tũkoragwo twĩkĩ nĩkĩ andũ othe mageragia gwĩbundithia Gĩkũyũ mbona Uhuru athi na kũu kwao matiĩbundithagia Kĩnjaruo matiaragia Kĩnjaruo matiĩriragĩria no atongoria othe kabira ciothe gũtirĩ mũndũ ũthia Mount Kenya akakũgweta kaũndũ ka Gĩkũyũ Ngane mwega enda ciothe Mwathani agocwe nona nĩkĩ tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ ũkuhĩrĩirie Ngai mũno Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wĩna kĩrathimo kĩnene mũno nĩguo andũ aya marahinyĩrĩria matũnyite magũrũ na nĩkĩo ũrona twanyitwo magũrũ rĩ tũtingĩhota gũthiĩ twĩ hamwe mũndũ witũ rĩ gathĩ nĩ mũnyite magũrũ haya mũndũ witũ Waititũ nĩ mũnyite magũrũ atongoria Koimbũri aranyitirwo magũrũ mwena ona ndaremenya tondũ nĩ wabu mwambe nĩ twambĩirwo mũtego nĩgetha tũgwe irima rĩu nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ atongoria aitũ rĩ arĩa maragia ta ithuĩ rĩ me thĩinĩ wa andũ arĩa marenja irima nĩgetha tũgwe matekũmenya irima rĩrĩa maratwenjera ona no meke atĩa no magwe haya ithathatũ ĩkauga atĩrĩrĩ kwĩhia kwa mũndũ ũrĩa mũũru kwĩna mũtego wa kũmũtega no mũndũ mũthingu aikaraga o agĩkunyaya agĩkũngũyagia nĩ gũkena koguo kwĩhia kwa mũndũ ũrĩa mũũru gwĩkaga atĩa nĩ mũtego wa kũmũtega nĩ mũtego wa kũmũtega rĩu mũthamaki nĩ ayũria atĩrĩrĩ na atongoria arĩa angĩ mwena wa opposition na arĩa angĩ ũguo mareka rĩ okorwo nĩ ũru mareka rĩ nĩ mũtego mareke koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthiĩ one term no ũthi nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wekire ũgĩtega we mwene nĩkĩ wekire ũgĩtega nĩkĩ wekire andũ a bũrũri makũmena ũũ nĩkĩ wekire andũ makwĩra one term nĩkĩ wekire ũranengere andũ mamirioni ma mbia ũrĩ o hau magakwĩra no one term no kinya ũrore nĩkĩ ndekire niĩ tondũ mũtego ngiri we nĩwe weyambĩire mũtego ũcio nona ona atongoria arĩa angĩ megũcoka magĩte ihinda rĩngĩ nĩo meyambĩire mũtego kũrĩa mathurĩtwo mũkĩnyarara andũ acio mũtimendaga rĩu mũtego ũyũ rĩ ũkĩrĩ mũritũ mũtego ũyũ rĩ nĩ ũkũmũgwatia mũtego ũyũ rĩ nĩ ũgũtũma bũrũri witũ ũritũhe koguo nawe nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ ona wewe ũraruma mũthamaki rĩ nawe ũrumaga athamaki rĩ kana he mũtego wĩyenjagĩra ndũkanagwe mũtego ũcio na ihũra rĩa Ngai tondũ mũthamaki ndarumagwo no maandĩko maya tũgũthiĩ tũmathomete nĩ tũkinyĩte ithathatũ twarĩkia ithathatũ thoma raini ĩyo ya gatandatũ rĩngĩ ya gatandatũ ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ kwĩhia kwa mũndũ ũrĩa mũũru kwĩna mũtego wa kũmũtega kwa mũndũ ũrĩa mũũru kwĩna mũtego no mũndũ mũthingu aikaraga o agĩkũngũyagia nĩ gũkena rĩu rĩ ithuothe twĩ mĩtego-inĩ atongoria me mĩtego-inĩ na ithuĩ twĩ mũtego-inĩ wa thĩna nao me mũtego-inĩ wa kũhũrwo nĩ raiya nĩguo rĩu rĩ no kinya mwenda wa ũtongoria wambe ũmathe ũthingu mambe mathe bũrũri maiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai mena ũthingu na ithuĩ wa Kenya rĩ no kinya twĩtĩkĩre kũmatha Ngai na njĩra ya ũthingu nĩgetha tũmenyagĩrĩre rũrĩmĩ ũkĩruma mũthamaki ũmenyagĩrĩre rũrĩmĩ ũkĩruma ndungata ũmenyagĩrĩre rũrĩmĩ ũkĩruma mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ ũmũrumage tarĩ kana ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũma kinya Ngai atũrie bũrũri na thĩna maũndũ macio ũraria ma kũmatha Ngai na njĩra ya ũthingu rĩ nĩ airĩtu aigana nĩ atumia aigana marutĩte mahu mũthamaki rĩ ĩkũĩkorwo mbara ĩno mbara ĩna ũritũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri yangĩkorwo Ngai awĩkĩrĩte kũrĩ mũthamaki nĩ tondũ wa waganu ũrĩa twĩkĩte tondũ Ngai aheanaga mũthamaki mwega andũ matuĩka ega andũ matuĩka ũru nake mũthamaki akaritũhia maũndũ nona tondũ ngoro yake ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai rĩu haha no kinya twĩyũrie ona mũthamaki ũrĩa ũgoka ti atĩ tũgeka ũru nĩgetha twĩke ũru nĩgetha tũmuonie nĩ ithuĩ twagũthurire onake akaruta watho oro ta ũyũ tondũ nĩ mũthama arĩkia gũitĩrĩrio maguta ũrĩa mũraragia ũrĩa ũramũhũragĩra thimũ kinya mbunge angĩ nĩ maninaga tamu ng'ima
matari mamuona matari mageithania na muthamaki na guoko ona angi matari maingira State House etiguo koguo ri tutikae gwiciria atiriri ati muthamaki uria ungi guka ri eguka tumwathage tumwathage tondu ni twamwehereria uria aca tungigakorwo tutigucenjia mitugo itu Ngai no agatuma muthamaki ucio atuhinyiririe ni ho nyonaga taririri tariho Ngai aragia uhoro wa muthamaki wa mugwanja to muthamaki uria ugoka Yes ni mwega gathuro ni andu no ni agakorwo na ihinda iritu muno umuthi utongea muthamaki ungi ni ukorwo na ihinda iritu muno taru andu maraiga ithuĩ tũĩ one time ithuĩ tũĩ gũkweheria no andu matirona riri mathina maria muthamaki atũnganaga namo aikarĩra gĩtĩ kĩu nona ni tũrĩa rĩu niĩ mathina rĩu itoĩ motungata niĩ reba yakwa nginyĩte Reverend ndiĩ ndĩramenya mabishofu rĩu ningĩ ndaingĩra mabishofu ni kuri mbara iria ikoraga mabishofu koguo na muthamaki uria ũgũka rĩ no Ngai amũteithirie na hau andu matirenda kuigua andu marenda kuigua one time nigetha tukeraga muthamaki waragie online ugage waturekereirie na nithio twaguthurire icio ti ndeto gakorwo kihe muthamaki uria agoka hasa muthamaki uguo amwarĩrĩirie wamwaragĩrĩria nigetha arutire andu othe wĩra okore ciria uguo reto gwake kana ugeto mwena opposition ati niguo gitagwo muthamaki ndari na time iyo ya gutinda gioka ati umuhekirira ati kiore murathondeka ngana kuanga bunge angatwanga mureka ki hakuna hana hiyo time sawa ni mwagire athondeke bururi ona muthamaki uria goka mungikamurituhira Ngai no ngoro yake akomia na agie na mawatho make hamwe agie na mawatho make na andu manjia kuhinyiririo sawa koguo no kinya mundu we urutete mahu umenye uria ukwaria na Ngai waku we twana tuothe utwarite mibira-ini ya kondomu umenye uria ukaria na Ngai ukwaria na Ngai waku na umenye twana turia tuothe twana ciarira nduma-ini ibuku ria Ezekieli tuothe ni tukauga ciana iria ciana rindurio nindi ukagutariria kurindurio ni kuga ati tutigatukanie iria ciana rindurio na kuu nduma-ini ni igoka ciuge ati wari baba we niwe wari baba no ni ukio haria wakindigire riu ri andu aria maitite thakame ri Ngai ndangiheana muthamaki mwega tugitaga thakame Ngai ndangiheana muthamaki mwega ugitunyaga murwanyu kwa indo tondu wina hinya ukingataga sister ciaku tondu ni maingatirwo ni athuri yao Ngai ndangituhe muthamaki mwega ndangiheana hau andu ni mamenye na ndugakorwo ati ndukaragie undu nigetha wendo ni andu aca aria no andu ni makaririkana hindi imwe kiugo kiria waririe ona muciari ungiaga kumutia ndangikwenda na ndangigutia ona wi mwana wake ona ari kuonaga agathi gutwira wakinya agathi gutaha mai tondu ndaragutambura ona kugutie mundu gikurugira cai niguo koguo ri mitugo ya andu a bururi ri niyo itumaga muthamaki atuike muthamaki mwega nake muthamaki angigaruruka andu a bururi wake atuike muthamaki muru nake Ngai arahuraga andu a bururi makanjia kumukirira ona mabururi makanjia kumumena koguo haha no kinya twiyurie uragite igana uitete igana thakame no koragwo kanitha-ini utunyite andu igana ni andu igana umuthi mathiete kaburi ni tondu waku ni andu igana watunyire migunda mutumia uyu wa ndigwa aturaga igoti-ini wa muturi igoti-ini na we biu wi jaji na ni urona ri maha mutumia indo ici ni ciake no ni wahakirwo ni mundu uria tondu ena hinya matunyu ucoke unjire bururi ni ukwagira ni bururi uthuke kinya uria gitongora atunya muthini kugie muthamaki ekira watho wa kunyita kinya gitonga kiria kihinyiririo twi hamwe koguo andu matigatinde makiuga ati one time kana two time aka three time aka four time aka nine time o iria ciothe igakorwo kuo na twage gwika maundu no thingu no tugaconoka tondu ria twikaga campaign 2022 ithuothe twakoragwo na Biblia na ni wega Uhuru ni ararire ciugo o iria ndatoraga ndemeraga hindi ya uthamaki wa Uhuru atungatiri Ngai araiga tutige kuingira siasa-ini tondu ni ithuĩ twathagania uthamaki wa Uhuru na deputy wake president deputy Ruto riria ari deputy nona ni ithuĩ twatumire no horo ucio ni ndawaragia muno na ni njui ona Uhuru akiucokera ri akiwaria ri nonaga hindi ongi waria tondu horo ucio ni ndauheanire muno atungatiri ni tura play party nene muno ya gutuma bururi urito ona riu ri kiria twekire hindi iyo ri no kiro turenda gwika nona na nikio urakora
andå opposition gwä kå rä a mangä thiä kanitha na gwä kå rä a matangä thiä nake må thamaki na andå ake gwä kå rä a angä thiä kanitha na kå rä a atangä thiä tondå kå rä a Rigathĩ athiä te ndangä thiä nake Rigathĩ kå rä a å yå athiä te ndangä thiä nona koguo nä nyå mba ya Ngai rä yahana ta ä ngä rio ta mbunge ta wanasiasa nona no kinya twä tä kä re makanitha-inä kå rå gama na må rogamo å yå umwe uko ni mahoya me State House uko ni mahoya me Murang'a na kuria kungi ndwagirirwo kuhoya kuringana na uria andu acio marenda wagirirwo kuhoya kuringana na uria Ngai athanite nigetha bururi uhone twi hamwe na nikio njiraga Gen Z korwo no moke tunyitane tunyitane na mundu wito Chris MC Chris Kerubi na ungi na aria magikoragwo hamwe nao kuru moka tunyitane ithuĩ no twĩke maũndũ manene mũno mangĩhonokia bũrũri marĩa maregirwo nĩ atongoria tũkinye makoroho no tũhote gwĩka twĩ ngwatanĩro tondũ ciana ici nĩ cia Ngai na nĩ tũkwaria ũhoro wao thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nona nĩ tũkwaria ũhoro wao na rĩkĩũrwo na bũrũri hau nĩ tũgũka koguo no kinya rĩrĩ niĩ ngwende we ũrathiĩra rĩ we ũramena rĩ gutire kindu Ngai athoire tondu Ngai ndaikaraga handu hatari wendo koguo no kinya twitikire guikara wendo-ini andu aria me America mararia thina niki ri gwatuika andu aria mate maratathi ni megucokio ri o andu aria me kuria mena maratathi ri amwe nio maracukanirira andu ao hena wendo hau bururi ucio ni waku we twarire na githe to Ngai watemire njira no kinya twitikire kweheria uiu ucio ono muthi na tungiukira tuge Rigathĩ niwe president na tuticenjie uthamaki ungithi na mbere na kurituha no tungicenjia atuike president bururi no wahona mabururi mangiruta na bururi uriku bururi uyu no ri atiriri mbere tikuga one term mbere tikuga two term wa mbere nigetha bururi urugame ni tugie na wendo tuhote kuhoya twi hamwe twi hamwe kinya hau ni wanyita horo mwiroreri witu ni uranyita horo ucio riu thie ibuku riu ringi ria Isaia 10 Isaia no kinya tunyitane tutwarane kinya tungatiri mutige kuingira siasa-ini mwari uhoro wa Ngai na mwathi he muthamaki mukamwira uhoro wa ma nake muthamaki ni eri atungatiri uhoro wa ma kuria marahitia tondu angi mationaga ta mahitagia nona mangito mahoya matari ma kuheana kindu ndungimona no mahoya maraheana kindu ndakwira kinya angi mekuma kinya Garissa mundu okite State House na igwe ne kindu ni gukuheana kindu no njire mundu umite Garissa ri goka State House onawe okire no rimu uneyo 10,000 wararo giuka urari ugicoka ni urire no anyua 10,000 watigia ki watigia ki hawo twina thina muingi muno thoma Isaia 10 hau imwe kinyanya imwe irauga atiriri he kai andu aria matuaga matuiro matari ma kihoto mari na haro koguo andu acio ri niega na ni twamendire na makigera kanitha-ini na tukiona ni andu mendete Ngai no maingira maiga Biblia thiri makianjia gutua cira utari na kiho makiingata Rigathĩ wa Gachagua hari na kihoto hatiari na kihoto ona kuru Rigathĩ ni ahititie atia inyu muhititie maigana muitite thakame ya andu aigana ni maundu mari kumuhinyiriria andu na ni turona na maitho ni andu aigana maratwira thibitari ni kwaga ndawa na turaiga kinya president wagiriro kinya uthondeke thibitari ya cancer na ndigakorwo kirihio kai kwa kumathondekera ri na bia ti ciaku ni cia muingiri akiri kugora twira andu na cirotari na maundu matari na kihoto tondu kihoto kiao ni andu mahone ni andu maikare wega bururi uthakare no magakirwo atiriri ate andu aria matuagira aria angisi matuaga macira matari ma kihoto mero mena ki haya mari na haro muthamaki ni ahuritwo na kiratu pio haya muthamaki ni aikirio ihiga haya muthamaki ni atito Kasongo haya muthamaki ni atito Githĩnji haya kama endereo mega ri na nima ni turona na ni ndingiuga ndirona kwina maundu ekite
tondu gutiri ndi ugikora bara ni irathondeko nawe wathi kwira andu bara tiguo ti irathondeko ati ino ni corrugation tirami na ni urona kinya we ngari yaku yagera rami iguru wakora kinya matiringi na ku mbere ni gwako kurako nona no ni tondu wa gutua macira matari kihoto ri no gakira andu bara utari kihoto-ini ni uramahinyiriria na guku no ukamahenderia na guku nona mena haro nikio muthamaki athie handu andu maige tuta makaige mwira pantam nake munini wake ni kuria rori andu kana ndi fire kana ndiri fire wagirirwo andu makwire no ti umorie kuringana na uri ureka tukona ni ma uyu ni fire no ri urori andu niki tondu ni muratua cira na mugatwira wa Kenya na njira itari ya kihoto gutari na njira ya kihoto ri ni gukurituha muno ni tukuragana muno na gutari na kihoto ri 2027 ri ni tukarua muno tondu we na ihoto ciaku na ndi na ihoto ciakwa are mena ihoto ciao wa Kenya kabira ciothe cina ihoto ciao koguo mauti Kenya okorwo mwena itumi cianyu na ihoto cianyu ona okare jini mena kihoto ya kuga ni tukuriria mundu witu nona jaruo maige mena kihoto ya kuriria mundu wao nona iyo ni bara ya bururi bara ni ya bururi ya niki ni tondu wa mundu uyu ungiuga riu turikaga maundu ma kiho na maundu maya nimo twirite wa Kenya o kiambiriria-ini ni tugeka maundu macio no riria mwamehereirie bururi wa thiori tuhite haya haya mari na haro o hamwe na aria matuire mandikaga maundu ma kuhinyaniriria matikiandikagira bunge ni abunge aigana marahurwo maturaga mandikaga maundu ma kuhinyaniriria no maundu maria mega matiandikaga makahitukia kamera ciikiro barabara makahitukia anga makauga ciana cia cukuru ni guthondekero macini ya kuruga gacabaci ndiwe kandikira ikane macini sabaci ngiri imwe milioni imwe haya tukero ningi anga barabara anga ni guthondeko maundu maingi nona andu aria maturaga mandikaga maundu matari ma kihoto nio marero mena haro ni tondu mwandikire maundu ma kuhinyiriria muthini nake muthini kirero giake ri gikinyira Ngai tha ici ri ni andu aigana marakwira mabururi manja nyingi na andu aya metagwo Sumari ri andu aya ri ni maragia andu muno na kwina andu mangiuga andu aya ri ni maragia andu aitu uthii mabururi maya marabu na mama wajira ona andu a thirikari menda kumenya andu acio me thina-ini andu aitu me thina-ini atungatiri mangiro mario ndeto icio ni macioi muno no ni tuhuragira thimu andu acio no matunyagwo indo ciao ona he message ndiragwikiria WhatsApp amionire no kore nayo hau aca ngwicira ntwathomete ya mutige yo ngindiriga kugwikiria no tigana nayo haya aratwira uria ena thina muingi kuria na mateso maria arahitukanira na arahitukira niguo na athie embassy ri gutire no teithio no mionire yo athie embassy gutire no teithio riu ikarite ku ni araikara giticago no horago musara wake waimire anga 12,000 anga cigikurukio kinya ngaki na taheago ciothe rimwe heago 6,000 nona koguo ri ni kuga atiriri andu aya mandikaga maundu matai ma kihoto ri nigetha bururi uhone ri no kinya metikire kwandika maundu mate kuhinyiriria mukenya wena thoma akauga atiriri nie ndona ngwethe no koro we niwe uteithio wakwa ninjue kugere ninjue ndukamugweteritwa ningerire maundu no koro we niwe uteithio wakwa niwe arera riu kugira we maundu manene no mekike jitikie uguo thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya auga nafanya kazi ya nyumba Saudia na kampani inajiita tumegwete kampuni inajiita Bab Al-Rashid company na huwa tunakatwa pesa sana like ukikosa boss ukae kwa ofisi hakuna kulipwa hawafuatangi contract kulifika huku wakatugeuka sasa kama mimi nalipangwa girie mwe 1k ya huku na inafaa kulipwa 1200 ya huku
na unapata pia hiyo 1k unapata pia wanakata nalipwa 500 ama 600 ama 700 na familia yangu yote ndio wanategemea. Tumezaliwa watoto 8 but hakuna anajiweza, wote ni mimi wanategemeanga, na niko na wangu pia ni mimi huangalia. Mzee alituacha tigana hau gangi onjira ri mundu to cio ri tiga Ngai amuoneire kihoto ri ni urona ta kwina mutongoria ungithikiriria mundu to uyu mundu to uyu nangikwira na kou ri kwi mutongoria ungiona ta kwi mundu ukuite toru mioyo ya tongoria yonekana tari yo mioyo ino ngeti mioyo o makua ona marugamagia maundu mothe meguthia UK magatira ni undu wa gikuo kia mundu ucio kai gikuo kia mutongoria na mwana urakwira kou tofauti niki koguo ri bururi ndungiagira na nikio urarituhira andu othe ni tondu mundu uyu ri thaici ri kambuni ire ya mutwarire ri atwarirwo ni kambuni ye Kenya ndiri na tha koguo ni oragani mwana ucio nangikwira kou ri kambuni iyo ri ndiri na wira wake yo ni amwendirie yo ni ri hawo nona kambuni ino urenda kuga thirikari ri mioi waiga ndi mioi aikuru uyu ni umiriria kunjira uguo uraigania igana mena thina ucio koguo no kinya tuge na tiretigira kinya ni kambuni icio kinya ati ni twacigweta tugutetera andu aitu biu ikungigia andu mandikaga uhoro wa ma mena wendo mendete andu ao muiritu ucio no andike undu ucio no igwa ko ni andu 8 niwe mwihoko kwao niguo kinya cibu wakwa ndangihota guteithia muiritu uyu mubunge wakwa ndangihota guteithia muiritu uyu niguo ni andu aria mena mathina matangihota kwandika matari na thimu ici mangihota kwandika egwika ati mundu ucio ni akue kahora na ke Ngai akona uri andu marakua mumeroreire atongoria na guo tongoria ugathio rituhite no kinya wa Kenya twitikire gwetha Ngai nigetha Ngai ona kiu turaiga one time Ngai atune kindu agatunyitithania rekio atio tutikane ngero kindu ona mwako tathirite ne kwanjia bara na bururi ri ndungigitongorio ni uri andu mareciria to ni twagie na mbeu njethiri ati merage muthamaki ndangitikira ndungiciara mwana na nje gugwatha to ni agimara we uri o ithe koguo ni turabatara atiriri mbeu njethiri itonyane na muthamaki bunge ri itonyane na wa Kenya nigetha ria mathi kuhitukio ndu haria ri makamba kuona Ngai matambite kuona mundu uria niguo metigire Ngai matambite kuona mundu uria twagwika maundu macio ri tuko na shida kabisa tucoke ho ringi turathi kinya 4 haya mandiko makauga atiriri riu ni igiri mekaga uguo niguo mahotomie cira wa aria akia maramomoreire andu gikomba mahotomie cira wao riu andu agikomba na githurairi ona mangithi goti-ini ri na kuramomora thirikari irugamiriire ri wathi gucira na mundu uria urakuhura nduthomere ingi maigue mekaga uguo niguo mahotomie cira wa aria akia tutire haria turi riu matigatuirwo cira na kihoto matigatuagirwo cira na kihoto ona mangiiga wakiri cira wao ndungithi kundu no mbia mangihuthira ona matunye athini matunyito biu indo ciao kwanza Ngai arauga na matunye athini a andu akwa kihoto kiao magatunya athini akwa kihoto kiao koguo ithuiri mathina maitu Ngai araiga akwa niguo turi ake koguo thina witu ri tutirabatara kurora andu aya ithui turabatara kurora Ngai nigetha twahoya Ngai ri agarure ngoro cia andu aya no riu ithui wa Kenya ri turenda kurora atongoria nigetha matuiguire tha matingihota gutuiguira tha tutari na Ngai tutari na wendo ona utekumenya bururi uyu ni bururi murathime yorenda kwananga bururi na tondu no aingira online waragia uria ukwenda na hindi iyo bururi uyu ni ukwereirwo ni maitha maitu maroiriire bururi uyu magikua angi maturaga na marithathi maguru no we urenda guka na online gaku hau uingire hau na uiguo na urumane uria ukwenda no Ngai araiga andu acio akwa mukamagira kihoto koguo Ngai araiga turi ake no na ithu tukarega Ngai ucio araiga turi ake tugathi kuri atongoria riu we mutongoria atari ho ndongiria wega na ndogikara wega ni haku ndakire kanithanie matari ho wow twagire thurire kuri Ngai
no acio mathutuagira hatari kihoto makahinyiriria andu a Ngai twaikara Ngai-ini ri Ngai no ekuona undu ucio na no ari mahinyiriria na maconoke haya akauga atiriri matunyo kihoto kiao ri akauga niguo aka andigwa matuike ta itaha riao riria metahire ona manyite ciana cia nguriai na hinya ta igwatitwo migwate ndo akigwa riu atumia andigwa ri ciana cia nguriai ri maririra Ngai ri na araiga turi ake ri Ngai aigua ri atongoria no kinya marware Ngai amahure na cancer Ngai amahure na mirimo miuru Ngai angiamoragire ndege-ini Ngai angiona ikuo ciena magigi ingi ciena giconoko yani njoru biu meci yao tondu ni mahinyiriria andu a Ngai koguo ithuĩ tũngĩikara Ngai-inĩ ri twitigire Ngai ri tuhinyiririo ri ona tunyarirwo na turago na tuoho ri twi Ngai-inĩ ri no araigua kiriro gitu aigua kiriro gitu ri yekinyire Ngai yakinyira Ngai ri tutirabatara gukwira one time turabatara Ngai arabatara akurage tuingire direct aya haha na uyu ni unabii haha niho haramakia igwe uria Ngai aramoria riu inyuĩ ri bunge ĩno ri bunge ĩno ri riu inyuĩ ri atongoria magavana inyuĩ ri maseneta riu inyuĩ ri mugagika atia muthenya uria mugakorererwo o muthenya uria gugakira ihoru riumite o kundu kuraya mukorera hari u amuteithie ona uguo utonga wanyu ri mukauhithira mukauhithia koguo ni methe utonga muno no ithuĩ twaikara Ngai-inĩ ri kwina uru ugukora andu aya na nikio marorio atiriri mukehitha ku utonga wanyu ri mukauhitha ku utonga wanyu ri ni ukahota kumuteithia hindi iyo tondu uru ucio wa Ngai ri ugiuka ri nduratambura kana wina mbia nduratambura kana wi opposition nduratambura kana wi thirikari nduratambura kana wi mundagitari nduratambura kana wi mutungatiri riria uru ucio gwika atia uguka na uru Ngai araiga uguka niki gutiri uru Ngai angirehithia gutari na maundu arona mareka uria gutagirire koguo andu matie makiuga one time two time aka three time kake twambe turore ni hatuhitaniirie na Ngai na twarega ri o uguo turaiga noguo no tugukiuga no tukagio muthamaki mwaka ugithira tugakorwo tuikarite au tugukaniire niki tondu ni Ngai utumaga uthamaki urugame ni Ngai utumaga bururi wihande nuona ni warikia thaini ya inya ya inya niyo ina mwaki riu mukehitha ku nima ni utuhinyiriirie biu nima ni muragire andu mateo kware nima andu ni makuire na guku turonire kinya andu mathikitwo irima rimwe nima ni turona andu marathi goti nima uya tuma wathi kunengerwo indo ciaku ukona indo ciaku ni ciorira nima wanyitwo ni muthigari na kahitia kanini nima aragwika maundu totari mu Kenya riria uru wa Ngai ngiria Ngai akarehithia uru ri ugeka atia mundu uyu utonga waku ni ugaguteithia State House ri Ngai angirehithia uru ri State House no ikuhonokie State House thigari iria ciekuo ri no cihote kuhingiriria uru wa Ngai iherithia ria Ngai mbara ya Ngai mirimo ya Ngai State House ndingehota kuringiriria koguo ri athamaki aria meko na aria maroka na aria manakorwo kuo no kinya mamenye mundu atuika muthamaki niki agiro gukorwo nakio niki kiagiro gukorwo bururi nigetha bururi ndukae kumurituhira na magikana maundu maya bururi no ukamarituhira kuri kinya mundu gathi kwaria uguo agwe mucemanio-ini ni kurituhirwo mundu mucemanio-ini uguo kana inuki uguo mwige mundu ucio ni aringika watu acha mchezo haya Ngai aramoria na agacoka akamacokeria akamera atiriri gutikoneka wa gwika tiga o mainamirire me hamwe na andu aria ohe thoma ega hau gutikoneka wa gwika uru ucio woka matikona wa gwika mecinga ndikamahonokia katiba ndikamahonokia hindi iyo bunge ndikahota gwika undu tiga o mainamirire me hamwe o tiga mainamirire me hamwe na andu aria ohe aria mahinyagiriria aria maikirie njera acio mariraga acio makayaga koguo ni kurabatara kinya mahoya magitonga na muthini muthamaki na muthini nigetha Ngai aigue twambe tutuike kindu giki
tuina mereire hamwe na aria ohe acio maraku mecio hoine cia merimu acio marero sanira ruta wira na ndiraruta kuruta wira ri aikoro wena biru ya 200 ikurihire 20 wariha 180 ona kabengi agire kuriha ona icio ingi nema kabengi agire kuriha ona makarina ithe ndakiugire ndiraruta wira na turaga inafanya oruo kimukora agithie thibitari etio wacokire kuga ndirutaga murihire 10,000 na ndio rendwa 200 maigana nona hao maraini werengi riu no tuinamereire ona ithuĩ twĩ mbara-inĩ no tuinamereire mwathani haya kana magwe thĩinĩ wa arĩa makuĩte na rĩrĩ ona harĩa gũtarĩ ũguo rĩ marakara ma Jehova matirĩ marahũahũa no rĩrĩ guoko gwake no gũtambũrũkĩtio ona rĩu koguo na tũngiuga 1 term na tuge 2 term na tuticenjie mitugo marakara ma Jehova matire marahũahũ marakara twanjanirie namo o term ya keri ya Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo marakara maria mari kuo no mo maya mekuo koguo na tungia kugaruruka no mo tukuingira namo 2027 nona tondu marakara make araiga matire marahũahũa koguo no kinya tuinamirire Ngai tumuthaithe na tumukaire tani neve nigetha Ngai etikire kuigua thoma ibuku ria muico mau mangi ni tugathoma hindi wengi riu tumenya riki gituma muthamaki akarario tuthome ibuku ririko Isaia Danieli 3 cigana how 16 no kinya tuinamirire no kinya twendane no kinya tutuike kindu kimwe Ngai ndangituma bururi wagire na uraripu ciana ciende ukoraga we kayu muguruki uraripu mwana ucio kiuge ni Saitani aragutwarite ndonire ungi aratuyagirwo kuria ndi kana nĩ Nyeri muthuri ungi anyitete kairitu agakana ngauru biu na agacoka akoraga kana kau orio araugire ati ni Saitani wa mwathiriiri yani uyo ni devil watigire mukaguo ona tikabo giakinyitire mwari wa nyuko gukiro kunyita kana kanini ga cukuru gatari no menyo wakahenereria wacoka wakahuthira wacoka wakoraga nake arohiro maica arohiro maica riu ri ni ndita mutungatiri ri ucio ni watho wa Ngai andu aria mekaga uru wa gukora ri ugeka atia uru tukinya tukore mundu e thirikari-ini ona utari thirikari-ini waganu uyu mundu ekaga kurepukana ga kanina gugathukangia ri guthukia oiretu akairetu kau ri uru okari ona mena mbia ri na mena mugunda ri nduna muhonokia arohiro maica niki tondu wa uru hau ni rutwarariho ni rutwara mwirite arepu mwana ni ODM ira mwirite ni kiama kia DCP kira mwirite na githe ndarari mugikuyu no ti kiama kia DCP kira mwirite arepu mwana kana ciama iria ingi koguo no tukinya tutige waganu tondu wa gukorwo ni uru uyu wena guku kwi uru gwetereire kwanyu gicagi kwi uru gwetereire hau barabara kwi uru gwetereire ugithi kuhituka handu ukore ni hindi harikia kuiyo ugithi kwirorera uguo ukionyito uthie na nguri iyo tondu uru ni utwoheirie no kinya twethe uru uyu wa Ngai ri tondu Ngai uramuheanire Ngai arehe uru urakorire mundu ucio aranyito ageria gwetetera araiga ni Saitani ona maona thirikari ni uyu ni kuri Saitani unyariraga andu no uyu ti Saitani uyu ni waganu tondu kwarorekana ni kurorekanire kinya mundu ucio ni ekite maundu maingi muno ma ciana na kuhagiria ciana ikiuma cukuru nona koguo ri riu munengero muthamaki waripu mwana kahura urege asante mmefanya vizuri hapana congratulations ate kinya mwanyita mutumia mukuru tukaugiriria asa uru wa Ngai ri no kinya uke uru wa Ngai augeragia no ugeria kwi nyamu ikunine no ugeria gwi thirikari ikwohe no ugeria kwi mwana opposition ikumene nona koguo mundu ndakaugage atiriri ndukonage we tari we wina kihoto na mwana ni ngwenda munyite video no wega kana kiugo giki ndiraria tiga kuonaga we tari we wina kihoto wicokere na kuu thutha wikite maundu maigana tutoi
maundu macio toko nimo matũrĩtie bũrũri na thĩna watũma ciana citũ ikue cikĩrũĩra kĩhoto kĩao ciana ici ireka maundu macio mwĩkĩte maundu maigana makarakaria Ngai lazima tuangalie na wathamaki mahĩtithia andũ onao ũru no ũkũmako ndũgĩthome ũigue kana nĩ makararagio tutanathoma maririkanie igongona weta hau nawe igongona rĩgakorwo tarĩki 9 mweri wa 5 kũrĩa kanitha-inĩ wa Born Again kũrĩa bypass ya Rwai na mũtungatĩri atwĩraga atĩ ũtanakinya ũgĩthiĩ na Rwai stage ĩtagwo Chamata ũgacukĩra hau ũgacoka igongona rĩu rĩkambĩrĩria kũrĩa junction kũrĩa roundabout ya Rwai na kũu nĩguo tukambĩrĩria msafara na tugakorwo twĩ live by the way koguo ndukanage gwĩkinyia nĩgetha igongona rĩu tukarĩhumba riri nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ nĩonaga nĩ atũheaga ũhoro mwega nĩ atũhunjagĩria wewe kũrĩa ũrĩ ta rĩu nĩ ararĩ kĩrĩma-inĩ na ararĩ o kũmũhoera na ngwĩciria tũgũthoma arabu acoke atwĩre na ndũmĩrĩri aratwĩrĩte nĩ agũtũhe auma kũrĩa mahoya na ndirĩ ndĩramona kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria akĩaria koguo nĩ agũtwĩra haha kũrathiĩ atĩa wauga Danieli 3 na mũgagĩũka tene thaa 2 tũcemanie harĩa bypass ya Rwai hau he petrol station ya Cero tigo ĩno mwena ũyũ wa kuma na taũni he ĩngĩ mwena ũrĩa wa gũthiĩ na Rwai mwena wa gũthiĩ na taũni hau nĩho tũgacemania ithuothe tume na mũcabara mwega hau na bandi na mumĩre biũ na ngari ciothe iria nene na nini ithuothe tũgakorwo twĩ mũcabara-inĩ ũcio na nĩ ngakena mũno na ngakwĩhoya wĩtĩkĩre gũtũhe support yaku nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte arĩa manakona igongona nĩ mũĩ maũndũ maya ũguo ndĩrauga na namba yake tũgwĩkĩra hau ĩyo ya 0723 006 332 hau screen-inĩ nĩgetha ũgakorwo ũgĩsupport na njĩra yothe ĩrĩa ũngĩhota rĩu ũnjĩrie atĩ kana mũthamaki nĩ akararagio reke nguonie andũ a mbere gũkararia mũthamaki marĩa no kwarĩ na angĩ makararĩtie no aya nĩo moĩkaine mũno ndũgĩthome 3:16 ikauga atĩrĩrĩ nĩgetha ũmenye Gen Z ĩgĩkararia mũthamaki mena kĩhoto haya nao Shadraka na Meshaka na Abednego magĩcokeria mũthamaki makĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ we Nebukadnezaru tũtibataire nĩ gũgũcokeria ũhoro ũyũ atĩrĩrĩ Ngai witũ owe ũrĩa tũtungatagĩra ahota gũtũhonokia atũrute icũa-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno nake nĩ agũtũhonokia moko-inĩ maku we mũthamaki witũ nĩ makararia mũthamaki na mamwĩra ithuĩ ũngĩthoma hau rũgongo wathoma 3 ndathoma 16 na 17 tũkũrĩkia na 18 mamwĩra we mũthamaki witũ tũtirabatara gũcokanĩria nawe no we Ngai witũ nĩ tũĩ ũru wĩna mũthamaki mwaki-inĩ ũyũ wa mũthamaki nĩ tũĩ we Ngai witũ no ũke na ũtũhonokie nĩ mũthamaki wa thana ibanda nĩ imomoro nĩ mũthamaki wa thana nyũmba na nĩ ehere andũ nĩ meherio njũĩ-inĩ ũcio nĩ mũthamaki ena hinya biũ na ũndũ ũcio no kinya ũhinge tondũ nĩ auga no makĩra mũthamaki ithuĩ tũtigũgũcokeria tondũ nĩ mamenyaga hena ũngĩ mũnene gũkĩra mũthamaki ũyũ makiuga we mũthamaki Ngai witũ nĩ tũĩ atĩ mwaki-inĩ ũyũ no gũtũhonokia rĩu kĩrĩa kĩna thĩna na wa Kenya nĩ maregire kwĩra mũthamaki wa thamaki atũhonokie thĩna-inĩ ũyũ koguo mũthamaki ahĩtia handũ ha ithuĩ tũgĩe na ihoya ta andũ aya nĩ kũmũruma tũmũrumaga tũkĩruma Uhuru twaruma ũyũ wĩkuo ona ũrĩa ũroka karaini tokau ahĩtia hanini handũ ha tũhoe ta Shadraka na Meshaki na Abednego nĩ kũmũruma mbona o matiambicanire tondũ nĩ mamenyaga he gĩkuũ nĩ anake aigana makuĩte tondũ wa kũmbicana nuona itũngĩnyitana bũrũri wa Kenya igoti-inĩ rĩa ritwa bũrũri wa ritwa tũtiraigua na mũthamaki ithuothe mahoya-inĩ Ngai no aigue no nĩ twaregire kĩrĩa kĩngĩhonokia bũrũri witũ ithuĩ twendaga kĩrĩa kĩngĩtũguna ta rĩu ũguo arĩa maraiga one term amwe o mangĩtwo manengerwo mbia nĩ matiga kũmiuga nuona ũrĩa wĩ mwena ũrĩa wa two term
Angĩtwo nĩ Rigathi ero nĩ ngakũhe kĩna gĩtĩ kĩna ndakwĩra ndangĩoya two term rĩngĩ. Nuona koguo rĩ we ũreka maũndũ macio nĩ ũndũ waku we kĩũmbe ũgunĩke, no ndũreka nĩgetha bũrũri wĩke atĩa ũgunĩke. No aya makĩmenya tũtikũbicana na opposition kana thirikari, no ithuĩ rĩ tũkũrĩra he Ngai tondũ tũrĩra he Ngai mathĩna macio wĩnamo ndũkanoge nĩ gwĩta Ngai, ndũkanoge nĩ gũkaĩra Ngai. Either na family yaku kana andũ anyu thiĩ na mbere na gwĩtĩkia atĩ Ngai ũyũ witũ no arĩtũhonokia mũrimũ-inĩ wa cancer, mĩrimũ ĩno ĩratũnyarira, mbara ici iratũnyarira, gwitũ gũtikĩoragwo na kĩhiko, gwitũ tũkuagwo mwaka. Thiĩ na mbere mũkũhoya mũkĩmenyaga atĩ Ngai ũyũ no arĩ mũhonokia. Amen. Amen. Ndũthome rĩngĩ manyite hau rĩngĩ. Haya. Tuthome 16. Nao Shadraka na Meshaka na Abedinego rĩ magĩcokeria mũthamaki makĩmwĩra ũũ: atĩrĩrĩ we Nebukadinezaru, atĩrĩrĩ we we mũthamaki ũyũ kwanya maramwĩra we tutibataire nĩ gũgũcokeria ũhoro ũyũ. Ithuĩ tũtirabatara gũgũcokeria maũndũ marĩa ũtwĩkĩte, tũtirabatara gũgũcokeria, nĩ tuonete ũharĩrie gũtũnina gũtũharagania, no ihonokero ritũ rĩtirĩ kũrĩ we, o tũtiragũthaitha. Koguo mũthamaki rĩ no akũhĩtithie, no ndwagĩrĩirwo ũmume thutha tondũ nĩ mũthamaki, wagĩrĩirwo ũregane nake, na waregane nake ti kũmũruma tondũ aya matiamũrumire, no ihoya mahoire magĩthaitha Ngai wao. Atĩrĩrĩ Ngai witũ o we ũrĩa tũtungatagĩra rĩ ahota gũtũhonokia atũrute icũa-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, nake nĩegũtũhonokia moko-inĩ maku we mũthamaki witũ. Nĩegũtũhonokia moko-inĩ maku. Ngai no atũhonokia kũrĩ ng'aragu, no atũhonokia kũrĩ gĩkuũ, Ngai no atũhonokia kwĩ mbara ciothe na mathĩna mothe na mĩrimũ. Nĩguo no athoma 18 nĩyo tũrathoma rĩ. No rĩrĩ ona kũngĩkorwo ti ũguo rĩ mangĩaga kũhonokio, kĩmenye atĩrĩrĩ we mũthamaki witũ ũngĩaga gũtũhonokia ona ũtige kuga andũ matige kũmomorerwo rĩ, ona waga kuga we mũthamaki witũ atĩ tũtirĩ hingo tũngĩtungatagĩra ngai ciaku. Gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga two term ona ũngĩaga gũtũhonokia ona wĩke wega atĩa, gũtirĩ hĩndĩ tũriuga two term nĩgetha ũtũteithie, tondũ no gũtũteithia tondũ nĩ twarega kuga two term. Maandĩko maiga thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ atĩ Shadraka na Meshaki na Abedinego makĩrega gwĩka ũrĩa mũthamaki augaga, no makiuga ithuĩ nĩ tũramenya atĩ Ngai witũ no arĩtũhonokia, tondũ ihonokero ritũ rĩtirĩ kũrĩ two term na rĩtirĩ kũrĩ one term. Ihonokero ritũ twĩke ũrĩa Ngai arenda, na ona angĩaga gũtũhonokia, ona angĩaga we rĩu wage gũtũhonokia tondũ nĩ twakuga two term aca arauga ona Ngai angĩaga gũtũhonokia hatirĩ hingo tũngĩinamĩrĩra mĩhianano ĩyo yao. Ona Ngai angĩaga gũtũhonokia rĩ ona tũngĩaga gũteithia ũrĩa tũrenda rĩ tũtikiuge, ithuĩ tũtikũrũgama na mũndũ mũragani, ithuĩ tũtikũrũgama na mũndũ ũrahinyĩrĩria andũ, ithuĩ tũtikũrũgama na mũndũ ũramomorera andũ makainũka gĩcagi. Atiguo maandĩko marauga, no kinya twĩtĩkĩre maũndũ mamwe, na maũndũ mamwe tũngaindwo nĩ kiugo kĩa Nga nyuma na ũhoro mwega mũno. Ũcio ũngĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũka hĩndĩ wengĩ tũgũthiĩ tũhunjĩtie nĩgetha mũmenye, ũtige kuonaga atĩ two term tarĩ o biũ na one term tarĩ o biũ. Twagĩrĩirwo kwamba kũiga maũndũ ratiri-inĩ, ratiri ya maya gwĩthima nĩ ngoro yaku, gwĩthime ũmenye kana nĩguo, coke tũingĩre kiugo-inĩ. Ũtige kuga atĩ mũthamaki oyehia ũkamũruma, ũrĩa ũka ũkamũruma wewe no ndiherio na coke ũninwo nĩ ũndũ wa kũruma mũthamaki. Ĩni ona ũtakĩrĩ mwĩtĩkĩrie kũruma mũthamaki. Ithuĩ ona ndũkiuge nĩ Ngai ũratũgitĩra, tondũ nĩma Ngai nĩ arona nĩma haha nĩ tũrahinyĩrĩrio, no Ngai agatũhitha. No angĩkĩagĩra rĩ no ũngĩkĩmũhũra. Nĩkĩo watwĩrire Ngai nĩ mũrakaru. Ngai nĩ mũrakaru, karakario nĩ ithuĩ na karakario nĩ athamaki. Ĩni nĩ kũũru mũno. Rĩu ũhoro ũcio ndĩtũgũka kũũrĩkia, ĩgũkorwo ĩ part 2, ĩno nĩ part 1, part 2 ĩgũkorwo ĩ mwaki, na hau nĩho ngaheanĩra ndũmĩrĩri ya Ngai arahereire kĩrĩma. Part 2 na nĩkĩo tũkwĩraga show ici ciothe ũgacirũmĩrĩra ũguo tũreka show ũkarũmĩrĩra one by one nĩgetha ũgakorwo ũkĩ understand maũndũ macio. Koguo nĩ twakena mũno, njuge Ngai amũrathime.
na nä ngwenda å horo å yå ciugo ici ndaria ndågacioe wä na motion ciaku cia yani kä å ndå andå makoragwo nakio kinya mwä hoteri-inä hau emotion ciaku å gakoraga å rä a å rauga å na gå kararia aborore ciugo icio twaria kana ciĩna Ngai kana nĩ ciratũma Ngai we mwene arakare akaherithia bũrũri witũ nona tũngĩrora maũndũ macio twĩtĩkĩre Ngai ma nĩekũhonia bũrũri no twarega ona gũke mũthamaki ũngĩ tũkahonokio nĩ mũthamaki wa mũgwanja Ngai amũrathime na mwĩke wega ndĩmũririkanie mweri 9 mweri wa 5 gwakorwo gwĩ Saturday nĩ thikũ tũratara mwĩtĩkĩre magũgoka tũnyitanĩre na inyuĩ na nĩ ngakena mũno yongera gũtũhe support yaku namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332 ni ũngĩhe support yaku nĩ ngũkena ũngĩenda ũngĩgoka bado nĩ ngakena na tũgakorwo gũkũ bypass ya Rwai umĩte na Thĩka Rwai na wĩka Makis ũgũka tũrathi na Rwai uge igo stage ĩtagwo Samata umĩte Kangundo Road Joska Kayole na kũu ũguo wakinya bypass ũgĩthi tũrathi na Thĩka Road uge igo stage ĩtagwo Samata njuge Ngai wa moyo mũrathime na mwike maundu mega na wapenda sana amen amen tumucokerie ngatho ni nyu muthiaga na mbere na kurumirira tabarira ici cito na nie ngohoyaga na gitio angikorwo werorera video iyo nginya hau yakinya na nduri ra subscribe gakoheo subscribe na uhinyo notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kwerorera ni wega ngumenyithie tuma na mundu gwitwo Shiro wa Kihoreri kuma kuria gwa Kihoreri updates tuma na Kish wa Muthoni kuma kuria gwa Kish Media na Mureri TV na tuma na mundu gwitwo Wambui kuma kuria kwa Wambui Hub Media na tuma na Wambui ungi etagwo Anwa Boy Anwa Wangui Anwa Ngui media yaku etagwo atia Wangui Koi Media na Koi Media na tumana DPP kuma kuria gwa Kikuyu Star TV na tumana ginya guko kwa Reverend Maina wa OTC YouTube channel na of course Castro Media the biggest Kikuyu online media ginya hida leo rege bye bye tunawapenda sana